Kristo nariatoe ni utore tiegekuo mudagadari waira dimo siete muhidi ariai nekinyereka muhanereya maoto nayo wakwa nimo watenyo tugi wakungai wagigina na vishawategya waswawina Shakasya kwa itigia dutire kwa Ngamina ndira washihotete tene Omobyo yu nitagwa motani Dalitwa gu kanewe mwadhi wako Ate Kristo weduri na umilio Geligoi gehuka nata Kristo Jereke wilio moyo yu hotanine Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakugoca tondu wi mwihokeku wega turumeka uthingu kigongona githeru kiria gerigiceirio ni athuri 28 na ciumbe nyeire muoyo na araika ngiri na ngiri makiuga wi mutheru niwe twambararia na twagoca ritwa riaku thiini wa igongona ria muthenya wa umuthi tugithi kwaraniria thiini wa kigongona-ini giki na mwiroreri witu kuria guothe ari Jehova utugi waku mukinyire umuhingure maitho Jehova no muhe anja ya muturire wake na kuma umuthi kugie na mwihoko na kugie na muoyo na kugie na njira ciothe ndaria ruirigo ndaria utugi waku na gwauga waku Jehova ogie thiini witu nigetha twarie uria wendete wega turumeka uthingu ni tondu mwĩhokeku twehotha moko-ini maku kigongona-ini giki na nigetha ritwa riaku ritio na ria mbarario wigocini na witiithie iguru ria maundu mothe ni tondu mwĩhokeku na ni tondu ni wagiriire na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much. Muthenya ungi wa Friday ya tariki 8 April. Next week digire sure kanto gakorwo metambo-ini tondu ni Easter. Wow. Na nijue ni mukoragwo na service ya Good Friday. Akire kuma Friday ginya Monday gucimuka kanitha-ini. Yeah. Nikuguo mweri wena ni mweri mwega muno makiria na ni mweri gukiri maundu maingi na muno makiria thiguku ya Easter niguo nikuguo ndukametekeria makiria Easter yao na thayu mana no kodi gako hihi anyway so athania gocho makamono ucio woimira hau etagwo Eliza wa Narumoro ruguru rwake maindite na mundu gwitwo Charles King'ori rwimbo ruthaka ona ndaigua producer arenga ndoria ngai kabange areka ruthia no wega uthio rwirorere kuria YouTube etagwo Eliza wa Narumoro featuring Charles King'ori uguo ngeingera ku YouTube wethe Eliza wa Narumoro ni ukumuona na mwire tu ucio ni agereire tu maundu ndumoi Niagereire tu maundu tuingi muno ona ko hindi njuri ndiko ngimera-ini hindi ria ndane mucemanio kuria kundu gwitwo Chaka tiga to guhe handu wari Sunday
na muikaranĩtie ngwĩciria hau thutha waku nĩ ahũrire nginya gabica aja nĩ igua hinya gũkũgeithia matika make ndemo ingine ngoragwo ndĩ serious ndorete rĩrĩ barũri ndarĩkia kanitha service nĩ ndathire kwa mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Mary Likoni na ndathie ndorete comment na andũ nĩ mara screenshot comment makanjĩkĩria mũno makauga we thank God because we have met Pastor Ngaruiya, Dr. Ngaruiya tũmũigua kwa barothi na ndĩmwĩre nĩ thank you macambĩki maitũ mothe. God bless you so much. Na he mũndũ ranjũrie Pastor, you normally be very serious like that. Yeah, more than that. Nĩ madam mũikaranĩtie hakuhĩ nake. Oh wow. Amenyanire nĩ mũrata mu introduce kwa Ngomi maũndũ marĩa tũkiuga haha no mwĩhokeku no ndagĩkorirwo arĩkĩrio mawĩra mothe Ngai witũ nĩ akũhonokirie nawe gũkũra twĩroragĩra mũno makĩria rathimo mũno mwarĩ wa ithe witũ wao ararĩ na kuja wa bũrũri nake gũkũ na onake nĩ atwĩroragĩra mũno na nĩ atwendete mũno na ageithĩke mami wa Eliza wa Narumoro ageithĩke mũno makĩria ageithĩke mũno makĩria na barothi handũ twahĩtirie handũ twarĩ tũthi Wednesday yake nyitĩkania nĩ maũndũ na ndaririkanira gũkũ ndakiuga Ngai atũiguĩre tha na mwarĩ wa ithe witũ nĩ John watwĩrorera tũrekere tuwe harĩa kahoe ndani ndikũgwetaneha athirĩri Wednesday warĩ kũ ndarikia mathiko na njokeria andũ barothi reke ngwĩre warĩ mathiko kana Tuesday ndathi mathiko rĩ Monday ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa meharĩrĩrie Tuesday nĩ ndaheirwo surprise nĩ andũ aingĩ mũno ni no ndigo rĩa ngwĩra andũ aya no imagine ukoretwo nĩ ngari ithano mathiko-inĩ ma tata wanyu na nginya mwendo moi kwaja ngimokete na Prada manjĩria atĩrĩrĩ Pastor Ngaruiya we are here to surprise you we know nĩ tũndũ tũĩ no you have been a blessing to us God bless you so much ariothe mwokire mathiko na ariothe kĩrĩa gĩatũmire tata witũ aigwo ĩyo nĩ mikakati ya kanitha wa ACK mũndũ ũkoretwo hero ndathikagorio arĩ gatagatĩ no nginya rĩrĩ inama mwena ũyũ ũngĩ na njokeria mũtungatĩri othe ngatho na arĩa othe makinyire na makĩria mothe ngeo surprise nĩ Virginia na timu yake othe they came na Mungu awabariki sana na najua ndiahotire gũka ngwĩciria na nĩ ndakoretwo na tũcuguri twa mũtumia ũrĩa nake akahurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa Nyahururu Old Jabet nĩ kũguo hĩndĩ twarĩ na fundraising cia day to day na nĩ gũrikana na ngĩkũhũrĩra was it on Monday morning ndiathire nginya konza ndĩgĩ andũ maonire nginya ndiathire ona konza na rĩu rũciũ nĩguo tũgathiĩ kũmũhurũkia no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ ũndũ ũcio wake mothe mekĩka kĩagwe nĩ ndakũria hĩndĩ ĩngĩ na nĩ wekire ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu Ngai nake nĩ ekire ũrĩa kwagĩrĩire mũno makĩria tondũ muoyo ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai ndũkoragwo moko-inĩ ma ndagĩtarĩ ona korwo mwamũtwarire India na kalenda ĩkorwo makĩirwo hau no mũraikeragwo acomora bairo acomora ũguo ndege ya China kamabacani yothe Ngai nĩ acokanagĩrĩria andũ hamwe akamekĩra ndege ĩmwe ta Malaysia acokanagĩrĩria andũ hamwe ta ndege ya China bairo ciothe igacokanĩrio handũ atinde akĩhanga rĩ na yothe nĩ endaga kũmacokanĩria mathi gwake mũthenya ũmwe rĩ amatonganagia na akamaheri maboti ya kũmbũka na ndege ĩmwe rĩu heaven is so detailed makĩingĩra ndege-inĩ na bairo yaku nĩ ndute heaven is so detailed na Ngai nĩ gire ũndũ ũcio wĩkĩriga mũno ona nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ matinda makiuga niĩ no ngwĩita na matiĩitaga aca no ĩngĩcomorwo haha no wĩitwo nĩ mũcere na wambate that is it arĩa maiguire rũgano rwa tata maiguire atindire na akĩhoya akiuma nja agĩcoka na kĩ na arĩkia kũhoya mahoya marĩa ahoyaga mathaa cigana na akĩthiĩra so Ngai auga nĩ ũmũthĩ na koguo baruthi Ngai akũrathime nĩ ũtungata ũcio wothe ũtungataga na eroreria itũ Ngai amũrathime na inyuothe Ngai amwĩke maũndũ mega na ameke maũndũ motu ene baruthi wake no kaigua kũrĩra ũkorete mũndũ ararũgamia ngari akwĩra Pastor Ngaruiya tulikuja kwa ajili yako ũkamoria mũikara yako ithu tuikaga kĩhunguro reke njokeria andũ a kĩhunguro ngatho andũ a kĩhunguro mokĩte na ngari igĩrĩ na ndimoĩ maguti mũndũ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe no andũ aingĩ rĩ manyonire nomia ndauma kwa Mary Likoni rĩ ndacokire ngĩthi gwa Kevin nomia kwarĩ na launching icio cierĩ hwaĩ-inĩ rĩu ngĩthi kũu guothe rĩ rĩu ngĩrora comment nyingĩ iranjĩra atĩ we were so grateful na no aikaria serious I normally be there I like that thekaga kwa twena barothi ũngĩatara ngũthekia na kũu nja no ĩ aigua Regina David tigai kwaria cia airport cia ndege ndĩ airport tigaga ikumakio angĩkorwo gĩtirĩ hau ona gũthaitio ikũrũka kilomita ĩmwe you're okay and you're fine aigua amen wow so karibu sana na tutanaingira hihi thĩinĩ wa
muthenya wa umuthi na muthi turaria sorry topic ya mwanya muno makiria iretwo Hia Inya cia Ngoma. Hia Inya cia Ngoma. Yeah. Nicio ni topic itu muthenya wa umuthi. But before hihi ngiugite uguo maundu ma Grishon no marathie na mbere wega tuhandu twina meeting Sunday ya kwaririria progress ya Grishon na Nancy aria mareka hiki na maundu macio ni gakonge mo update next week. Tuimahane tuguthie kuria Balozi Ridge. Balozi Ridge ni weno. Balozi Ridge na ile hali ya Gitengera Kizaju mita 300 kuma barabara-ini ya Namanga Highway. And of course dakika 10 kuma Kitengela town radio 2.6 million deposit no igerera ginya 500 ona to ginyo shirihe hau no shigayanie na 2 weeks wiki no tume 250 wiki no getume 250 icio ingithie kahora ukirihaga kwa ihinda rĩa mwaka mugima hau twagotwa gubashirira muno wenda kuriha cash ni 2.4 shares ni cia 50 by 100 ci handu hega handu very prime handu geka mucie waku handu gekore othe kwenda naho ni kundu guthaka muno makiria na ndakwiro ngenda kuriha na installment na itigete brotinya 4 plots remaining niko tuko muthenya wa muthi toima haha na noko tuguthikonderera hotani ada ya Pwani Asia ithano iria turaheanaga na uririkane ona guku Balozi Ridge ati wona wagura kia Balozi Ridge ni uragena mweke wa kwigira kia free kuria thiini wa Daya Pwani kuguo muthi tuna igongona ria kuheana cia ithano cia Daya Pwani tuguciheanira guku Balozi Ridge akone kwenda Balozi Ridge na wina 250 wiki no kana after 2 weeks ukutuma icio ingi 250 igetha cigane deposit ya 500 okondo ina 500 tha ici no uciganie into 2 uganie wiki igire 250 icio ingi after wiki igire wiki 250 ukorwo igire deposit ya 500 icio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka mugima. That is okay. So ndukaigwe wina wasiwasi ukuhurira namba eno 0798 008 008 0798 008 inbox to teretage we onera kid na dali uhoro wa kid prime. We are talking of a prime land na hatira ibroti nyingi na actually ni kuirige na ni kurekerirwo gate rikugo na mugondo cio na ginya gate na murata wako wa ugwitwa Esther na ha fedha agurira namba 6. Wow. Ageitheke muno makiria tondu aroire kia kinene muno makiria ona haria bara ikoragwo ikinyite ati ndengekira ho turajirie no na haha uguo kiribathe kio kini kinene muno ona haria bara ithireire gwakora ndarabatara bara ingira akirira hau araje haha gwaka kina haha na ageitheke muno nenda kwamba kuhanda miti tutuma wena tukiria muciria nenda kurekia muci hau. Ngai yakora thimo ro ithe witu 0798 008 uka inbox to shire nigetha muthi muriganie na Esther kana cia giothe magurite Balozi Ridge kina Irene na aria angi akina Teresia. Mungu awabariki zaidi. Ni handu prime muno ungeaga mucie waku gathaka muno na hena mukawa weho witagwo Eden Park. It's a nice place. Ni kuirige na ni kurekerirwo gate 50 by 100 in size deposit 5 icio ingi tutira gutengeria mwaka mugima kahora tuna offer ya Easter ya Bisha na turarihia 2,500 Bisha 10 offer ya Easter ikambiriria Monday tariki 11 ithie nginya tariki 25 ni offer ya wiki 2 ya Easter holiday. We orenda kuhurwo Bisha kihindi-ini giki gia Easter oya namba eno 0718 443333 0718 na ungihura namba iyo kana uka inbox kana uto WhatsApp nitoko menyithia kuria turi tu Eastlands twina haha Mama Lucy Hospital hau uguo Shujamo thutha hena estate itagwo Sociani Gate C house number 377 ogo horo Bisha nitweka mounting to gumontira Bisha thaka wikire ruthingo-ini cia wabici na thank you kuri aria matumauntagira kana aria mamauntithĩtie gũkũ. May God bless you so much na nyumuritwo Bisha gũkũ gaito murathime Balozi Studios ha ni undu waku na kuguo offer iyo ikambiriria muthenya wa Monday ono nguka weekend ino ni ukuhurwo thiini wa offer iyo ya Bisha 10 2,500 makeup 1,500 0718 4433 Orosho korore mwega Easter ya kuru ni thondeke fiu thiini wa Balozi Studios macarie Instagram, Facebook na YouTube na TikTok wothe ni Balozi Studios. Good. Riu Hia Inya cia Ngoma akĩone kĩ andũ magĩrĩire kũmenya na ũmũthĩ nĩguo andũ matahunjagia mũno mahunjagia ndagĩka 30 makohorana
nigetha ndeke thie uthie Balozerage na niĩ kũrĩa ndakiumagara tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na turenda kurora nigetha andũ mataũkwo na memenye nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ na nĩkĩ gĩtũmĩte mĩtũrĩre yao ĩtumumane naguo mũtũrĩre wao ũritũhe na nĩahoi nĩmamathagia Ngai nĩmarongoragia Jehova gũtugana nĩ atugani mũno na kũrĩra nĩ arĩri mũno makĩetha Ngai na matanya makoragwo na matanya manene mũno na nĩ ndenda kwaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tondũ nĩ akwendete na ndĩagwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na ndenda kwaranĩria ũhoro wa kanitha ũmwe watũmanĩirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Bible ngwĩraga maũndũ makwa mothe niĩ ndiendaga gũkũhe ng'ano na ndiendaga gũkũganĩra ndeto onoko itariĩ atĩa kana ihana atĩa. I base the word of God through the word of God and I preach every message hata kama ni ya rapture, hata kama ni ya politics, hata kama ni ya kila kitu according to the word of God. Na Biblia yuga in the beginning there was a word. Okay, mbere kwari kiugo na kiugo gĩkĩ kĩarĩ Ngai na through kiugo gĩkĩ Biblia ikauga indo ciothe nĩ ciombirwo, indo iria ci muoyo na iria itarĩ muoyo, iria cionekaga na iria itonekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na rĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩoka kwaranĩria nawe na nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko ngoro-inĩ citũ na kũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi. Na ngĩũka kwaranĩria na inyuĩ ndĩenda kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩmwe tu nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya tondũ kĩrĩa gĩikarĩire andũ nĩ hĩa na hĩa ici nĩ iria itũmaga mũndũ itirĩ na thĩna nawe tondũ he wĩra ũrĩa acainĩirwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mũndũ na hĩa ici citũmaga maũndũ marĩa mothe werĩirwo na maũndũ marĩa mothe watanyirwo ũkinyanĩre matikanakinyanĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na no ndagũthaitha mũndũ wa Ngai ũrĩa Ngai atũraga muoyo agũteithie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩgetha ũhote gũtaũkwo na ũhote kũmenya na kũguũkĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ ingĩka na nĩkĩ kĩkĩ kĩrathiĩ na mbere igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Kũrĩ andũ mamenete Ngai na kũrĩ andũ makinyĩte mũico na kũrĩ andũ matetetie Ngai na kũrĩ andũ handũ makinyĩte mbecoari tondũ matiramenya ũrĩa magwĩka na kũrĩa makũrora na kũrĩa magũthiĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. No thikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twaria ũhoro wa Hia Inya ambazo nĩ hĩa cia ngoma iria hũthagĩra nĩgetha ahotomithie na nine na nange na thũkangie na onoe cioneki cia andũ na ciĩrĩgĩrĩro cia andũ na mĩhoko ya andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na rĩrĩa ũkamenya maũndũ maya nĩ magakũhe ũguũrio, nĩ magakũhe gũtaũkĩrwo na nĩgetha ũhote kũmenya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Barothi ngĩkwĩra ciugo ici nĩgetha tũhote gũteithia mwĩroreri witũ wa Barothi TV mĩaraho ya ũmũthĩ nĩgetha ũhote gũtaũkwo na kũmenya na kũguũkĩrwo ũhoro wa Hia Inya. Na Hia Inya cia ngoma itirĩ na thĩna nawe, nĩ ikũrekagĩrĩria wĩbange ũrĩa ũkwĩbanga no nĩ ciũĩ ndũgakinyanĩra, nĩ ciũĩ ndũkehanda, nĩ ciũĩ ndũkarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩenda tũhingũre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria ĩmwe tuna chapter tũgũthomanga hau ĩmwe kũruta mweri wa 8 ibuku rĩa Zekaria ĩmwe kũruta mweri wa 8 tondũ andũ aingĩ makinyĩte handũ makarigwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩkĩ rũha rũciũ rwitũ, wĩha mwĩhoko witũ. Twarĩ na matanya maingĩ, twarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩingĩ, nĩ twarĩ na mwĩhoko Ngai nĩ agũtũrũgamia na atũhande, no makĩria maũndũ macio mothe rũciũ rwitũ tũtiraruona rĩngĩ. Zekaria cigana? Zekaria ĩmwe kũruta mweri wa 8 mweri wa 8 nĩ ndonire kĩoneki ũtukũ na rĩrĩ mbere yakwa ngĩona mũndũ wahaicĩte mbarathi ndune. Mũndũ ũcio arũgamĩte mĩtĩ-inĩ ya mĩhandathi yarĩ handũ mũkuru-inĩ. Thutha wake nĩ harĩ mbarathi ĩmwe ndune na ingĩ cia gĩtĩri. Ũrathoma Zekaria 1 verse 8 kana tio thoma Zekaria haya njokere haya nĩ ndonire kĩoneki ũtukũ na rĩrĩ
mbere yakwa ngiona mundu wahaicite mbarathi ndune mundu ucio arugamite miti-ini ya mihandathi yari handu mukuru-ini thutha wake ni hari mbarathi imwe ndune na ingi cia gitiri na ingi njeru na niĩ ngĩũria atĩrĩ mwathi wakwa ici nacio nĩ cia kĩ mũraika ũcio waragia na niĩ akĩnjokeria atĩrĩrĩ nĩ ngũkwĩra nĩ cia kĩ nake mũndũ ũcio warũngiĩ mĩtĩ-inĩ ya mĩhandathi akĩndarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ aya nĩo Jehova atũmĩte mathiĩ thĩ yothe nao magĩcokia ũhoro kũrĩ mũraika wa Jehova ũrĩa warũngiĩ mĩtĩ-inĩ ya mĩhandathi makĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩtũthiĩte thĩ yothe na tũkona atĩ nĩ horeire na ĩrĩ na thayũ rĩngĩ mũraika ũcio wa Jehova akĩũria atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ we Jehova mwene hinya wothe ũkwaga kũiguĩra Jerusalemu na matũũra ma Juda tha marĩa ũkoretwo ũrakarĩire mĩaka 70 Tutabe tukinye hau Ngai marakarĩire mĩaka 70 hindi ndungata ĩno ya Ngai yonirie mũraika ũyũ ri agĩcoka akĩonio araika acio marekererio thĩ yothe nĩgetha mathi matuĩrie thĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa thĩ ikarĩte na thĩ ũrĩa gũkinyanĩire no Biblia yuga atĩrĩrĩ macoka kwĩ Ngai makĩũria Ngai atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ ũgũtũra ũrakarĩire thĩ no ũrakarĩire Juda no ũrakarĩire Jerusalemu no ũrakarĩire kĩ Israeli ũguo nĩguo Biblia irauga no ũmenye ũhoro wa Juda Israeli na kĩndũ gĩgwĩtwo Jerusalem there are three things the city the tribe and the nation maũndũ macio okay Biblia ĩkĩaria ũndũ wothe rĩ yaragio ĩkĩaria Jerusalem yaragio ũhoro wa matũũra ũhoro wa Israeli rĩ yaragio ũhoro wa mũhĩrĩga ũhoro wa Juda rĩ yaragia ũhoro wa mũndũ individual mũhĩrĩga wa Israeli kana Israeli ihana ta eta wate na Gĩkũyũ yani nĩ tuge atĩrĩ toguo twauga Mount Kenya no nĩ kũrĩ itũũra rĩa kwanyu wetagwo atĩa Kangari rĩu Ngai akĩaria ũhoro wa Juda araria ũhoro wa mũndũ individual akĩrwo andũ ũyũ gũtũũra marakarĩirie atĩa no Ngai akĩenda kwĩonania niĩ ndirĩ na thĩna na andũ aya na thĩna ti niĩ ũguo andũ maratarananie ũguo andũ marona nĩ niĩ ndehete ũũru ũguo andũ marona nĩ niĩ ndehete kĩeha na maithori ũcio ti niĩ Ngai na andũ aingĩ makinyĩte andũ magakira makoria why God to abandonate nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe na hĩndĩ andũ acio matũmirwo merirwo thiĩ mwĩke investigation thĩinĩ wa Juda thĩinĩ wa Jerusalemu na thĩinĩ wa Israeli koguo nĩ thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa iruka cia andũ na thĩinĩ wa mũndũ individual ũthiĩ kwĩ barothi no coke ũthiĩ gwĩ itũũra rĩao na bũrũri ũrĩa ikaraga ũtuĩrie Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ o macoka maugire gwĩ thayũ no magĩcoka makĩũria Ngai nĩ nginya rĩ mĩaka 70 nĩ ĩgũthira andũ aya matũũrĩ ũrakarire thĩ nake Ngai akĩmacokeria atĩa tukinyĩtie nĩ ũndũ ũcio Jehova agĩkĩarĩria mũraika ũcio twaragia nake na ciugo njega na cia kũhorerania nake mũraika ũcio wanjaragĩria kĩnjĩra atĩrĩrĩ anĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno Jehova mwene hinya wothe kuga atĩrĩ nĩ njiguaga ũiru nĩ ũndũ wa Jerusalem na Zayuni no rĩrĩ nĩ ndakarĩtio mũno nĩ ndũrĩrĩ iria ciugaga irĩ ngitĩre ndakarĩire andũ akwa o hanini no ndũrĩrĩ icio igekĩrĩrĩria kũmanyamaria nĩ ũndũ ũcio Jehova ekuuga ũũ nĩ ngacoka itũũra rĩa Jerusalem ndĩrĩiguĩre tha nayo nyũmba yakwa yakwo kuo rĩngĩ naruo rũrigi rwa gũthima nĩ rũgatambũrũkio Jerusalemu ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuuga amen tuthomere mũhari wa 21 tuthomere mũhari wa 18 nginya 21 ningĩ ngĩtira maitho na rĩrĩ mbere yakwa ngĩona Hia Inya ngĩtira maitho ndĩrenda twambe tũcoke thutha wa mbere alaika nĩ mauga kwĩna thayũ nake Ngai nĩ arakara nĩ tondũ wa ndũrĩrĩ iria cikaranagia na andũ a Ngai na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai baruthi ndiĩ kana andũ nĩ makũnyita wega haha when God aratara ndũrĩrĩ thĩinĩ wa andũ a Ngai nĩ andũ arĩa othe maratũma kiugo kĩa Ngai gĩcambe arĩa maratũma kiugo kĩa Ngai kĩagĩkĩre kĩene na rĩkĩo Ngai arauga nĩ njiguaga ũiru nĩ tondũ wa Israeli nĩ njiguaga ũiru nĩ tondũ wa Jerusalem Ngai nĩ iguaga ũiru
nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa araruta, na nĩ tondũ wa kanitha wake, na nĩ tondũ wa nyũmba yake, na nĩ tondũ wa kĩgongona gĩake. No Ngai akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrakara nĩ tondũ wa ndũrĩrĩ iria cikaraga thĩinĩ wa Jerusalemu igatũma andũ akwa manyararũ. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩte kiugo kĩa Ngai kĩnyararũ, nĩ kũrĩ ahunjia matũmĩte kanitha wa Ngai wagĩrwo kĩene, nĩ kũrĩ aini na hoi matũmĩte kanitha wa Ngai wage gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Tondũ Ngai atũmana rita rĩa mbere nĩ atũmanire nginya mũraika ena ũrigi wa gũthima itũũra. No ndĩrarauga atĩrĩrĩ, ambai mũthimo ndorere itũũra rĩrĩhana. Andũ arĩa matũmirwo nĩ Ngai mathi kũrora itũũra macokiri gwĩ thayũ, na gũtirĩ na thayũ. Thai cia barothi marauga gwĩ na thayũ tondũ barothi ena t-shirt ya UDA orio na nĩ ũndũ ũrĩa tũnyitane wega. Oko barothi akũnyingata studio anyingate ũmũthĩ. Ngai agĩtũmana itũũra rĩa Juda na Jerusalemu na Isiraeli, akiuga thiĩ mũndorere itũũra rĩrĩ na mũthiũrũrũke kũndũ kũu guothe mũhaicĩte mbarathi ndune. Na hĩndĩ andũ acio matũmirwo mathi kũrora itũũra macokirie rĩ thayũ na rĩtiarĩ na thayũ. Ngai akĩigua ruo agĩcoka agĩtũma mũraika ũngĩ athime itũũra rĩu ũrĩa rĩothe rĩigana. Na no ndoka kwĩra bũrũri wa Kenya na to bũrũri wa Kenya ona arĩa me nja wa Kenya, Ngai akĩrora itũũra akiuga thimĩra itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ ndĩ na ũiru nĩ tondũ wa andũ akwa, ndĩ na ũiru nĩ tondũ wa andũ arĩa twoyaga Ngai, ndĩ na ũiru nĩ tondũ Ngai andũ akwa ũrĩa maraikara. Ngai akiuga ũiru ũcio ngoragwo naguo na ũiru ũcio ndĩ naguo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, igũrũ rĩa wĩra wakwa, na igũrũ rĩa kĩgongona gĩakwa, na igũrũ rĩa rũciũ rwa andũ akwa, na igũrũ rĩa mwĩhoko wa andũ akwa. Andũ akwa makĩragwo gwĩ thayũ na gũtirĩ thayũ, andũ akwa makĩragwo nĩ kũhoreru na gũtihorerete. Na nĩ tũkinyĩte kanitha wa Ngai ũkinyĩte handũ tũgate mwĩhoko, tũgate kĩĩrĩgĩrĩro harĩ Ngai mũthingu wa Isiraeli ũrĩa wagĩrĩirwo gũtĩĩo na kũinamĩrĩrwo. Na thaa icio ũrĩa tũkinyĩte, nyũmba ya Ngai gũtirĩ thayũ, bũrũri gũtirĩ thayũ na gũtirĩ mũndũ wĩna thayũ. No andũ arĩa marakungia kĩgongona kĩa Ngai marera andũ kũrĩo na thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Bũrũri rĩrĩa kwaria ciugo ici tondũ haha nĩho Ngai erekeire Jerusalemu, erekere Isiraeli na erekere Juda. Ũguo nĩ kuonania Ngai arandiru na bũrũri, Ngai arandiru na matũũra na mũingĩ, na Ngai arandiru na mũndũ individual. So haha ndũkwĩrica na haha ndũkambremu mũndũ ũrĩa ũngĩ. Aborore itũũra nĩ ituranĩre, andũ othe me ndũrĩrĩ nĩ aturanĩre, na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ mũndũ individual. Ngai akiuga thiĩ mũthimĩra itũũra. Itũũra andũ arĩa maranengerirwo nĩ a Dr. Ngaruiya, itũũra andũ arĩa maranengerirwo nĩ a Reverend Kevas, andũ arĩa maranengerirwo itũũra nĩ ahunjia na hoi na andũ arĩa mamathagia Ngai. No matũmwo nĩ Ngai mere andũ ng'ondu mameraga gwĩ thayũ makĩmenya nĩ gũthira marathira. Bata kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ kĩrĩa kĩroma mĩhuko ya andũ, kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ kĩrĩa andũ maratũrathima nakĩo. Atĩ angĩkorwo mũndũ ndarĩ mbeca, barothi ya mũndũ ũndũmĩire na nyonie nĩ confirmation ya message ĩno, na nĩkĩo niĩ ndacererwo hanini tondũ nĩngũraya Ngai ĩno message nĩ yaku itũ kanitha-inĩ kana ya studio. Mũndũ ũmwe anjĩra atĩ marendagia maguta ciringi 100 na njũrika nĩ wega, icio nĩ ngoma theri watwara mũciĩ. Mwathani Ngai agocwo na ndiĩ na ũru na mũndũ, waigua nĩ ũkũnjita ũnjohia na rũkĩrĩa Donholm, ndiĩ na thĩna na barothi na gũtirĩ mũndũ ũgakua merĩ. Na haha nĩ ndauga atĩrĩrĩ, Ngai agĩtũmana akiuga thiĩ wĩre Juda, Isiraeli na Jerusalemu ũmere ciugo ici, ũnduĩrĩrie ũrĩa kũhana itũũra. Atũmwo itũũra rĩ mwacokirie riboti ĩrĩkũ? Atũmwo arĩa mwatũmirwo gwĩkĩra hĩndĩ mwacokirie riboti ihana atĩ? Riboti ĩrĩa twatũmirwo rĩ wandi ũrĩa ngũhunjia Ngai wa kĩgongona. Atũmwo a itũũra magĩcokeria Ngai riboti makĩhenania kwĩna thayũ na gũtiarĩ na thayũ, na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ gũthira marathira, hĩndĩ ĩyo bũrũri nĩ kũhuka ũrahuka. Andũ arĩa maratũmwo kwĩ president maramwĩra kwĩna thayũ, arĩa maratũmwo kwĩ Ruto marauga kwĩna thayũ tondũ nĩ maheo mbeca na nĩ maheo kĩrĩa marĩ. Ndamwĩra ũũ andũ a Ngai, Hia Inya cia Ngoma nĩkĩo cierekeire bũrũri
na tobulori uyu nginya mabũrũri maria manager na matura maria maturigicĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tondu ngira mwana siasa ni arahitia tondu ni akũhe we bishop ni aoka kanitha gwaku ni maikare. Ona hindi ya ngĩtio tũrahoyaga Ngai ona matagũka kanitha no ũrakagwo no gathi na mbere. Mwathani Ngai agocwo. Andũ makiuga gwĩ thayũ na andũ othe a Kenya ona arĩa me diaspora marauga gwĩ thayũ na magatũngana na andũ arĩa Ngai aramatũmĩra. Ngai akamatũma Jerusalemu, Ngai akamatũma Israeli, na Ngai akamatũma kwĩ Juda. Juda nĩ mũndũ individual. Mathi matuĩrie ũrĩa kũhana. No Biblia yauga andũ aya macoka kũrĩ niĩ mokire makĩnjĩra gwĩ thayũ. Na niĩ ndĩ Ngai ndĩ ũiru. Niĩ hana ta Ngai ndĩ na ũiru. Nĩguo Ngai augire. Ndĩ na ũiru nĩ tondũ wa Jerusalemu. Jerusalemu nĩ kanitha wa Ngai. Israeli nĩ kanitha wa Kristo. Juda nĩ andũ a Ngai. Macokia riboti makiuga gwĩ thayũ. No Ngai he kĩndũ onaga, he kĩndũ matonaga, he kĩndũ andũ a Kenya, he kĩndũ andũ ahunjia na atungatĩri matarona igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Barũthi ndagĩka ĩno no tũhunjirie ũrĩa Ngoma ekaga, no tũhunjirie ũrĩa Ngoma arĩaga, no tũhunjirie ũrĩa Ngoma arauga, handũ ha tuge ũrĩa Ngai arendeka thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwana siasa oka mũkamũiga harĩa hamũre. Mwana siasa oka etukanĩtie mũkamũiga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ ena mũtu, tondũ nĩ agũkũhe mbeca na ticio igũtũirie mũndũ wa Ngai, ticio igũigĩte na ticio itũrĩtie ciana ciaku. Ngwĩra barũthi ndĩ mũciari wa ciana nyingĩ, ndĩrĩ mũkũrũ na wanyona, ndiagĩte ciana 50 na mweri 16 ni mweri 17 ya no ndona ta ngamĩtwara mweri 16 ndĩ children home tondũ icio nĩcio ciana ciakwa na rĩu iria ciakwa cia gwĩciarĩra ta 10 ũguo. Wathani Ngai ayogoce. Ngai akĩrora andũ arĩa atũmire nĩ ndungata cia Ngai, arĩa mwana tũmwo kwĩ president mwana mwĩra atĩ, arĩa mwana tũmwo kwĩ deputy president mũmwĩraga atĩ. Ngũririkana hĩndĩ ya Hague president na deputy wake magĩtwĩra Naikuru nĩ tũgacoka haha kwĩra Ngai nĩ thengio. Magĩthirwo Ring'o Stadium nĩ tũgacoka haha gũkwĩra nĩ thengio. Magĩthirwo Iro makiuga tũgacoka haha gũkwĩra nĩ thengio. Magĩthi Tononoka Stadium nĩ tũgacoka haha gũkwĩra nĩ thengio. Magĩthi Meru nĩ tũgacoka haha nĩ tũkwĩra nĩ thengio. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwacoka kĩwanja ona kĩmwe, na arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ marĩa mahũna makĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra kwĩna ũgwati wakora, tondũ Biblia ĩrauga ĩrauga ya inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova ndigoke ndĩmũtambũrange to pieces. Na hana ingiuga atũmwo kũrĩ athamaki magĩtwara riboti gwĩ thayũ na gũtirĩ thayũ. Hĩndĩ matwarire riboti gwĩ thayũ, Ngai akiuga ndĩ na ũiru. Na nĩkĩo ona marauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũgũtũũra ũrakarĩte nginya rĩ? Nĩ kanitha ũrĩkũ ũngĩoywo kĩrĩra nĩ mũthamaki? Nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũngĩoywo kĩrĩra nĩ mũtongoria wothe wĩ Amerika wĩ gũkũ Kenya? Ona arĩa tũracereirwo Amerika nĩ deputy president na atongoria arĩa angĩ, he ũndũ tũramũtarire wa Ngai. Na ndirĩ na ũru na mũndũ. Mwathani Ngai agocwo. Ngai agĩtũmana na hĩndĩ ĩyo Ngai andũ macokire riboti makĩra Ngai wĩ thayũ kũndũ guothe. Na Biblia yauga Ngai akĩgĩa na ũiru nĩ tondũ wa Juda na Jerusalemu. O hĩndĩ ĩyo andũ makĩrigwo nĩkĩ kĩrathi na mbere. Marerwo gwĩ thayũ no gũtirĩ ũrarĩiga kinyanda. Marerwo gwĩ thayũ gũtirĩ mũndũ ũrona wĩra. Marerwo gwĩ thayũ gũtirĩ mũndũ ũrathũkũma akamenya mbeca ciake kũrĩa irĩ. Marerwo gwĩ thayũ na mĩciĩ yao gũtirĩ thayũ. Ciana ciao itirĩ na thayũ, ihiko ciao itirĩ na thayũ, mĩtũrĩre yao ndĩrĩ na thayũ. Arĩa me Amerika tũtũraga tũmarumaga twĩ gũkũ Kenya matingĩteithĩria nginya ng'ombe ngaĩ, na matirĩ na thayũ nginya kũrĩa mairĩ Amerika. Arĩa me diaspora na arĩa me gaf, arĩa me gaf no maithori, arĩa me gũkũ Kenya no maithori, arĩa me gũkũ matũra mothe no kĩeha, na matiramenya nĩkĩ kĩramarĩa.
tondu ndio meri ogwethayo nake Ngoma na mbuto ciake makibanga bara na makibanga plani. Biblia yuga thiini wa Efeso 6:10 yuga ario baba riu giai na hinya thiini wa Mwathani na mwehumbe indo cia bara cia Ngai nigetha muhote kumenya njemo cia mucukani. No wanyu wamenyire njemo ya mucukani? Ni mũhunjia ũrĩkũ wamenyire njemo cia mucukani? We muthamaki, kwe munini wake, we kanitha, kwe biashara, kwe bũrũri witũ, gũtirĩ ona ũmwe wamenyire ũgwati nĩ kũingĩra ũraingĩra. Thaa icio nĩ mũhunjia ndamenyaga kwe ũgwati ũraingĩra kanitha. Wĩra wake no kwendia maguta, wĩra wake no kwĩra ũrĩa Ngoma ekaga, wĩra wao no kuga kaĩ Ngoma ũyũ oye ithenya rĩa Ngai, kaĩ Ngoma ũyũ oye position ya Ngai. Ibada ng'ima thĩinĩ wa kanitha nĩ Ngoma ũragocwo. Ngai akĩigua ũiru nĩ kanitha wake. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai aigue ruo nĩ kuona makĩrwo kwĩ thayũ na no kũrĩra mararĩra, nĩ kwĩrwo gwĩ thayũ na ndigano nĩguo cingĩhire, nĩ kwĩrwo gwĩ thayũ na no gũkua marakua nĩ mĩrimũ, nĩ kwĩrwo gwĩ thayũ na no gũkua marakua me Rũraya, nĩ kwĩrwo gwĩ thayũ na arĩa me Rũraya no gũtigana maratigana. Na mũthũkũmi ũrĩa wĩ Amerika ndoĩ mbeca ciake kũrĩa irĩ. Igĩtũmwo Kenya tũcietereire ũtatũ ng'auru, tũgĩkwendagĩria mĩgũnda ĩtarĩ na njĩra. Mwathani Ngai agocwo. Sorry, Baruthi nĩ mwendia wa mĩgũnda woma, no ndĩmũrutĩre wĩira. Ndamwĩrire niĩ ndingĩthiĩ kũ-dedicate mĩgũnda ĩtarĩ na taito, koguo nĩ ndonire taito ngĩthiĩ kũ-dedicate mĩgũnda. No kũrĩ andũ mena mĩaka 5 haha ona mangĩigua mĩgũnda yatangathwo Kenya ayũkagĩrwo ndacukari ũkambata na no harerwo kwĩna thayũ. No ndoĩ nĩkĩ kĩramũria tondũ kũrerwo gwĩ thayũ, tondũ andũ aya macokirie riboti kwĩ thayũ. No Ngai akĩigua ruo. Ngai atũmire mũraika aguũrĩrie ndungata yake mũndũ ũgwĩtwo Zakaria amwĩre ũka nguonie. Ũguo mwerwo gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ, ũguo mwerwo nĩ kũragacĩra gũtirĩ thayũ. Ona to Kenya na to America na to Gulf matũra mothe andũ othe nĩ kĩrĩro makĩragwo gwĩ thayũ, andũ othe nĩ ruo makĩragwo gwĩ thayũ, andũ othe nĩ maithori makĩragwo gwĩ thayũ, andũ othe nĩ kĩeha makĩragwo gwĩ thayũ. Waga kũrĩrio nĩ mũthuri ũkarĩrio nĩ mũtumia, waga kũrĩrio nĩ mũtumia ũkarĩrio nĩ ciana, waga kũrĩrio nĩ ciana ũkarĩrio nĩ aciari, waga kũrĩrio nĩ aciari ũkarĩrio nĩ mawĩra, waga kũrĩrio nĩ mawĩra ũkarĩrio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, waga kũrĩrio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao ũkarĩrio nginya nĩ ahunjia, ũkarĩrio nginya nĩ aini, ũkarĩrio nginya nĩ atangathi. Makĩria ya mothe cũcũ wanyu agakũrĩria agĩkua agagũtigĩra kĩrumi. Family yothe ya Juda, mũhĩrĩga wothe wa Isiraeli na itũũra rĩa Jerusalem rĩgĩkira ihoru makĩragwo gwĩ thayũ. Andũ aya marerwo me thayũ na gũtirĩ ũndũ ũrarũgama. Andũ aya marerwo gwĩ thayũ marakũmĩrwo Ngoma kuma Monday nginya Friday, no matirerwo na mĩa Baruthi harĩa tũkinyĩte. Wĩra witũ no kũigĩra andũ moko handũ atuonie mũndũ thĩna nĩguo ũyũ na wagĩrĩire kuma thĩna ũyũ ũhana ũũ. Nĩ ndoke ndakwĩra nĩ Ngoma igagũita ũtukũ, no ndinagũteithia ũrĩa Ngoma icio igũkuma. Kuga hau no gũkwĩra tũma gĩcunjĩ gĩa Ngoma ĩyo ũrenda wongerere kĩndũ kĩnini. Ngoma ĩyo nĩ arutĩirwo nĩ athĩnjĩirwo, rĩu twenda mũke na mbũri tũthĩnje, ũgathĩnjĩra Ngoma maita 3. Rĩu Ngoma ireka Krista Day ikuongage ũtukũ, ikĩrĩkia ũkuonga igakoma nawe. Mwathani Ngai agocwo. Baruthi tũthomera mũhari wa 21 nĩ kũrĩ kĩndũ arĩkia mũthĩ ndigũikaraga studio. Verse 21 verse 18, sorry, verse 18. Ningĩ ngĩtira maitho na rĩrĩ mbere yakwa ngĩona Hia Inya. Ngĩtira maitho, aya nĩ andũ merĩtwo gwĩ thayũ, no maũndũ maikarĩte kĩeha na ruo, gũtirĩ ũndũ ũrarũgama, gũtirĩ kĩhiko, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ gĩkeno, gũtirĩ rũciũ rwao. Agĩtira maitho arĩwe Zekaria ndungata ya Ngai akĩona Hia Inya. Akĩona Hia Inya. Ngĩũria mũraika ũcio wanjaragĩria atĩrĩrĩ, ici nacio nĩ cia kĩ? Nake akĩnjokeria atĩrĩrĩ, ici nĩcio hĩa iria ciaharaganirie Juda na Isiraeli na Jerusalemu. Nake Jehova agĩcoka akĩnyonia message ũratũmĩrwo ha ya kiugo. Tũthi na mbere tũrĩkĩri. Nake Jehova agĩcoka akĩnyonia mabundi mana.
wa mbere ndungate no ya Ngai ikionio umenya andu aya matihota kuona heici ona ndungate no ya Ngai ndiahotete kuona heici ni muraika wokire akimwera itene maitho make akimwonia hinya amonia hinya agicoka akimoniki mwari wa 18 tuthomera ihenya 18 kana 19 aya 19 haya ngiuria muraika ucio wanjaragiria atiriri ici nacio ni cia ki na kia kijokeria atiriri ici nicio hia iria ciaharaganirie Juda na Israeli na Jerusalemu nigetha utikaneke atia na keje huwa agicoka akinyonia mabundi mana thiĩ mbere na niĩ ngĩmũria atiriri aya hari maroka gwika atia akia kijokeria atiriri ici nicio hia iria ciaharaganirie Juda ici nicio hia iria ciaharaganirie Juda niguo gutigacoke kuoneka mundu ukwihanda gutikanagie mundu ukehanda thĩinĩ wa Juda thĩinĩ wa Jerusalemu na thĩinĩ wa Israeli ongiona ndungata Ngai ona mũnabii wa Ngai hia ici ndacionaga na hia ici ciumĩte kwa Ngoma na Biblia ĩrauga hĩndĩ hia ici onio akionio heici rogamite iguru ria Juda iguru ria Jerusalemu na iguru ria Israeli ario hawa ciororeire akionio the four craftsmen akiuria na waya ne handu abere ne Ngai ne ari akiro heici ri nicio ciambararitio nigetha iskate Juda Jerusalem and Israel wotikanagia mundu ukehanda iguru ya mituri andu na ne otokorete andu maheritheka wotie mundu uretikiria hande Farothi ungithito na ria nyuri othe ongithi na Nairobi guothe kana makanitha gotire kanitha ware kwa wihande nowadays kanitha wothe wahunjia na manothingu gotire kanitha ware kwa wihande andu aya makiro we assigned you thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa Juda na Jerusalem hia ici inya cia Ngoma wĩra wacio nĩ kũskata Juda and number 2 there is no one ũkambararia mũtwe Farothi wathi kwambararia mũtwe kwanyu ũkagũthwo kacuka Baba anyogeria kurugama akaguthwa gathira mwigetu wanyu ahika mukagoca na mugatisha ndothe itura you know my daughter ameoreka na mtu kutoka Uruguay Uruguay your daughter Rukama kada your son awoka hana for example ya thina todo the work of these four horns it is invisible horns todo ayeduma tumirwo makiwa gwethayo na ke Ngoma ahothaga kindu gitagwo schemes agikugia wara akiuga ni inywe thie igafu no gotire wanyu ukambararia mutwe akiuga thie America no gotire wanyu ukambararia mutwe akiuga thie Canada thie Germany thie Kenya yothe thie kondo guothe murenda no gotire mundu ukambararia mutwe urithia kwambararia mutwe ukarengwo ugacokio thi gukaumira mirimu gukaumira ruo tondu hia ici ni hia cia Ngoma no andu Israeli maciatete taukitu aria matumirwo macokire report kwi thayo tori andu othe matumitwo mathi kuri athamaki mamera kwi thayo handu mamere uria kwana he muini wa rwimbo murata wa Farothi oinire kemera thio mere tu no ne Farothi uranjirire ati niguo ruinagwo amenye ni mwiroreri witu muno na ngahandu wa haitu ruthingo rwitu na uthutha hamerie thii ni mere matige no ndukakijurira na nyeire koru nego gutariri ne Farothi wanjirire no ngwire atiriri mundu wa Ngai andu ya Israeli na Juda na Jerusalem we mathie ni mamathagia Ngai kurongoria ni marongoragia Jehova kuhoya ni mahoyaga muno kurima zoka na kurima handan na kurima buna ni mariba bunaga no makiria macio mothe thĩinĩ wa family ciao thĩinĩ wa matũra mao thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe mareka o mũndũ athiĩ agatuĩka scattered na nĩguo Biblia ĩrauga these four horns ciokire gũscatter Judah and to make sure there is no one who ever lays his head gũtirĩ ũkambararia mũtwe na andũ andũ aingĩ na nĩho nginya bũrũri wa Kenya ũingĩrĩirio nduma andũ othe gũtirĩ mũndũ ũreciria how about tomorrow of this nation gũtirĩ mũndũ ũrahoera bũrũri ũyũ andũ othe marauga gwĩcaba nginya Farothi aroka studio na t-shirt ya UDA menya ũgũtũma metĩkie nĩ ayo ona gaka bwana apokea sifa sana gokire mbere ya UDA ona t-shirt ĩno yokire mbere ya UDA nĩ ngere kaunti ya heana
Biblia irauga andu magikorwo ne nduma magikora gutiri mundu ehandaga kwao magikora gutiri mundu ambaragia mutwe kwao magikora gutiri mundu ugacagira kwao all they are scattered in one way or the other. Na ndio maheragwo kwi thayu no matiamenyaga Ngoma ni amakungeirie wara. And listen to me, this nation of Kenya, and listen to me very carefully, even the leader of this nation, to the president and the deputy of the president of this nation, andu aria othe marokia kwanyu ahunjia aini ahoi gutiri mundu ramurie before president you retire. I beg you in the name of our Lord Jesus Christ, you go back to Nakuru, you go back to Lorengo, you go back to Loiru, you go back to Tononoka, you go back to Meru, now you go back to Eldoret. You promise us, to promise, after God fighting your battle in Hague, you will go back to that ground. Na mushokerie Ngai ngatho. Andu a Ngai atene a nyumba ya Israeli makiremera Jehova makihoya Ngai ng'eni. Ngai ono gwa kirakara akimatiganiria magitahwo ni muthamaki wetagwo Nebukadneza. Riu ngoro cia andu ingi itagwo ni muthamaki Nebukadneza. Na ndio amatega matimenyaga me ukombo-ini. Mundu amenyaga ukombo-ini ona ndahota kwambara mutwe. Mundu amenyaga ukombo-ini amenya ndari na uge ringi. And Kenya, mark my words today, and mark this word today, Kenya is the nest of God, and Kenya is a nation of God. Kenya imeandikwa 2 times in the Bible, in the book of Isaiah and in the book of Zephaniah, chapter 3 from verse 10. But now the people aria matumirwo itura ria Kenya na aria matumirwo nja ya bururi magatetere Kenya na makarie mathire makiuga there is peace. Hakuna mtu alienda kwa magoti, utie mundu arongoreirie Jehova magicokia riboti makiuga gwe thayo. Hindi ya Ngoma abangite Hia Inya iria renda kuruta iria Zakaria atacionaga iria ndungata cia Ngai tarona muthi iria aini matarona ahoi na mathia Ngai na aikari aria maikaraga. Biblia yangu muraika wa Ngai akira Zakaria akimwonia Hia Inya akimwira ici ciokite guskata Juda, Jerusalem na kindu Israel, nigetha gutikanagia mundu ukambararia mutwe, nigetha gutikanagia mundu ugeka ate tutathomera hau ringi muhari 119 muhari wa 21 ya na niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ aya arĩ maroka gwĩka atĩa nake akĩnjokeria atĩrĩrĩ ici nĩcio hĩa iria ciaharaganirie Juda, ici nĩcio hĩa iria ciaharaganirie Juda nĩguo gũtigacoke kuoneka mũndũ ũkwĩhanda, nigetha gutikanagie mundu ukwihanda. Biashara tunafanya no guti mundu urahota kwihanda, guthukuma turathukuma ngaf na guti mundu urahota kwihanda. America, we are doing a good job. Germany, UK, Spain, China na Japan, Thailand, but gutiri mundu urahota kwihanda. Turekeri kiugo kiu utikanagia mundu ukahota kwihanda. No mabundi maya mokite kumamakia na magoithia hĩa icio cia ndũrĩrĩ. Kĩo nĩkĩo kĩrangeneria Ngai, iria ciambararirie hĩa ciao igĩũkĩrĩra bũrũri wa Juda nĩguo andũ akuo maharaganio, nĩguo andũ akuo maharaganio. Ndaya kwaria mũndũ mangĩ haha mage gũtaũkĩka, that when it has become a voice of God sometime ndũhota kuongerera kana kũrutaruta. Yes, you speak what God has spoken to you. And the Bible says, hĩa ici ciacainĩirwo nĩ mũthamaki wacio to scatter. So scatter nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhurunja. Nĩ kũhurunja nginya nyũmba ya Ngai, nĩ kũhurunja ndungata cia Ngai,
nĩ kũhurunja wĩra wa Ngai, na kũhurunja ũtonga na indo ciao, kũhurunja ciana ciao, kũhurunja ihiko ciao, kũhurunja destiny cia andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Baruthi nĩ andũ aingĩ mũno matiganĩte, nĩ arĩa ũtoĩ. Rĩngĩ ndakwĩrire gũtitũire wendo. Andũ mendanaga nĩgetha monie andũ, no wendo nĩ wathirire tene. Na andũ matiamenyire, andũ maugire nĩ thayũ. Kũrĩ o sawa. Kũrĩ o sawa. Tondũ arĩ mũbango wa Ngai. Atũranie. Wĩnama. Wĩnama ndwarĩ mũbango wa Ngai. Mũkĩhikania watuĩria nĩ Ngai wa kuonia. Na Ngai nĩ akũhotithia na akwarĩria. Ndirikana ũkĩona wa Nyambura wanjĩrie nginya waigua ataroho ararĩria matũ-inĩ. Na mũtigage kũhenania atĩ nĩ Ngai wa mwarĩiri, gũtirĩ ona ũmwe. Ona Ngai akwarĩri no arorete, nĩ weraga Ngai tambe nĩ gĩthae, ũngĩhe indo ta iria. Ngũcokeria ngatho. Baruthi warĩ muohe maitho. Aca. Kwanja mũndũ anarumwo nĩ nyoka ona akamũkwaga thithimũkwo. Rĩu angĩkorwo wĩna past ĩna hau, tondũ ndĩhe andũ watuhũkire twĩna maina wa marĩra ndina gũkũ no gĩtũikia mũgeria-inĩ magũtũya kana tũrĩ twarĩrio nĩ maũndũ maya. Andũ a Ngai, Hia Inya cia Ngoma igĩũka, ciũkaga kũruta mawĩra maya merĩ. To scatter you, not only you, to scatter Jerusalem and to scatter Israel. Koguo ciambia na mũndũ individual Judah, imekage even your family nĩ gwatigwo kĩrĩro. Ngoma anyita mũndũ in a family, agatiga family ya othe, nĩ ahatigwo na kĩeha. No imagine mũirĩtu wanyu ai mũhiku na agaikara mũtũrĩre mwega, agĩa twana twĩrĩ agateo. Na we mũtungatĩri kana we mũini kana we mũhoi. Ngoma kamĩkinie kĩrondo atĩrĩrĩ, to ũcio askata na to ũcio agiria kwambarara, he kĩndũ kĩngĩeka atĩ Jerusalem. Na nĩkĩona ibuku rĩa Isaia 62. For Jerusalem's sake, I will not keep silent. For Zion's sake, sitarara. Until Jerusalem yarĩrwo nĩ ũtheri. Na rĩu andũ nĩ twakombire na tũgĩcompare wĩta watea tũgĩka compare. Na mĩaru thikũ ici andũ mareka compare na mathĩna. Maybe nĩguo Ngai arenda gũikare. Wagwa na kibikibi nĩguo Ngai tiga ikũigĩrĩra Ngai maũndũ mothe. Gũtirĩ ndauma Ngai na thutha. Reke ndĩmwĩre. Jesu erire Judas, I know your plan. Do what you want to do. Haraka iwezekanavyo. Prophecies must itimie, but woe to you. Heri haungezaliwa. Ũguo nĩguo Jesu erire Judas. Afadhali utangĩacirirwo. Ũrathi nĩ ũkũhinga, no afadhali mamu wanyu atangĩagũciarire. So Jesu akĩra Judas rĩu tondũ kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ ũgwĩka ũguo nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ Ngoma, wĩkĩre wothe gwĩka. Na nĩ horo na andũ aingĩ, watu wote nĩ kĩrio. Kanitha-inĩ nĩ kĩrĩro. Maũndũ-inĩ mothe nĩ kĩrĩro. He kairĩtu tũreka gwitũ deliverance kanitha-inĩ. Na ndaru karagwetire kaũndũ kau karanyitwo vice versa. Karaugire atĩrĩrĩ, ndagereti kũrutaga andũ ashirika one by one. Na akakĩgweta andũ erĩ kagereti kũruta atatũ karenda kũruta thĩinĩ wa kanitha. Rĩu arĩa makinyĩirio cio ndũmĩrĩri maramwĩria maraugire wathomia kanitha ka Ngoma. Brethren, that is the work of the enemy. Nikiona watu wote wanalia, wazee kwa mama, vijana kwa watoto, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini. Farodhi igiragwa itonga wone kiriro kire giku. Na nikiona Ngoma ararehe mĩrimũ, cancer, diabetes, shukari, arthritis, nigetha gũtikage mũndũ ũkwambarara mũciĩ ũyũ, nigetha maingĩrio thĩinĩ wa generation curses. Nikiona mũrimũ wa shukari wanyita ũthiaga kanyita generation, diabetes, arthritis, no pressure atwĩke atĩ nĩ ya tene no igua pressure na ciana. Tene waigua pressure tondũ gĩtonga nĩ gĩatahwo indo cia milioni 300. Sure. Tene waigua gĩtonga kĩanyitwo nĩ pressure, but nowadays nginya mũthĩni kana kanini ũraigua kwĩna pressure ya maitho, ũraigua kwĩna pressure ya ngoro, ũraigua kwĩna pressure ya tũnyamũ tũkaitwo tũtwamanio. No kũhota gũtaũkwo na ndungata cia Ngai twĩre andũ a Ngai gũtirĩ thayũ.
Muini wa roibo araina araruta thiini wa ibuku ria ni Hosea augire ni Amosi hedino ni ria gwiciragia gwithayo na gutire thayo wathinja ugatengerio ni miruthi ni ugatungana na nduva ukiro ugatungana na muruthi worera nyumba wathi kwenyitira ruthingo ndwera ukarumwo ni ndwira uratengerio ni thirikari ugatengerio ni nduvu waingia nyumba-ini ya Ngai akora kau nikuo ndwira iri na ndirauga kanitha ni kuru tacoka nyumba-ini ya Ngai we niwe Ngai ehokete uthii urugame kanya-ini tigana nacio magwire tigana nacio metukanirie we niwe Ngai arabatara uthii ucenjie kanitha wanyu we niwe Ngai arabatara uthii ucenjie mwiri wa Kristo we niwe Ngai arabatara iyo kanitha rauga to kanitha njigua Ngai watandaingira kwa Ngoma Ngai arenda uthii ku we niwe ehokeire we utahana Ngoma ugitigana nacio mahana Ngoma kuo. There is no excuses, and the purpose of this horn is to scatter Judah and to make sure there is no one akabararia mutwe na barothi ha wirorere tondu ona thiini wa tangathi ruhia ruru rwikuo ona thiini wa hunjia ruhia ruru rwikuo rotikana make any servant arugame na thiini wa family wakora haria gwathi kurigacira ruthia kurugama ukarehero report so anyu ni atubia guturwo ni kaigangio ukirikia ko mwetu mbeca cia kaigangio guka wanyu kare mahitini karaguthirwo ni ng'ombe ke mwena ukirikia uguo murwanyu kwa ni agwire na kivikivi ukirikia uguo na nikio ona nginya aciari aria mararia mbeca cia andu a gafu na aria me America marikia kuria maroka makamwira ona ndungiri hota kundehairia ria ndakuongithira matiri na ruo na matiri na kiha ni tondu wa these four horns na ne Ngai aririkane andu othe mamenye the work of this horn Hia Inya cia Ngoma is to make sure hakuna mtu atainua kichwa, and number 2 to scatter you completely. Ngai wa muoyo aromuteithia, Ngai wa muoyo aromuhingura maitho ma kiroho, Ngai wa muoyo arona curia maitho manyu mutigaikare ta mwitoro uria ukometwo ni thino nigetha hia ici itikamuharaganie na nigetha hia ici itikanagirie mundu ukeyambararia kwanyu kogoci na gitio kuma kwa Ngai. Ngai wa muoyo uria tutungatagira ena patana kanitha wake na nikia arauga rita ria mbere atumana akirwo gwi thayu akihorwo ni wiru, number 2 akihorwo ni marakara. Niki giatumia Ngai ihorwo ni wiru na marakara tondu andu aya merwo gwi thayu ne tondu andu aya he andu mahingikite maitho matirahota kuona Hia Inya tondu Hia Inya Zakaria ariku no ndacionete ungithoma wega ni muraika wa Ngai wa muracuririe maitho make akimuonia Hia Inya no ni nguti ya Ngai wa kigongona tondu ni ambararirie for craftsmen akiuria na waya hari moka gwika atia o mazeka riba Ngai ndari angagwetigeria matigari make kiu no ke barothi kingenagia ati ona koro atangathi mwetukania atia Ngai no agutigia kamwe ka wira ona koro ahunjia twetukania atia Ngai no agutigia umwe wa wira ona koro aini na hoi twetukania atia Ngai ni aratigia umwe wa wira nigetha Ngai akerutira wira ungituthomera hau kianda akiuga ningatigia Hia Inya this for craftsmen ni akwananga na kuthugũithia Hia Inya ciambararĩirio nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. Ona korwo Kenya nĩ tũgũgĩtukania atĩa na siasa, ona korwo Kenya nĩ tũgũcompromise atĩa, ona korwo Kenya na andũ arĩa me nja wa bũrũri na arĩa othe mekuo, Ngai ndeaga matigari make na this matigari nĩmo Ngai arenda kwambararia na nĩkĩo ndeoka kwarahũra roho wa this for craftsmen thĩinĩ wa family ici. Barothi ono ko kwanyu we nĩ ũkwaga sister yaku Ngai nĩ akũmwarahũra, Pastor Ngaruiya arega kũrũgama Ngai nĩ akwarahũra brother yake mundu thĩinĩ wa family na tuoka kwarahũra roho ũyũ wa for craftsmen in our family mahote kũmunya Hia Inya. Ngai ambararie mo andu in our family makota kũgũithia Hia Inya nigetha Ngai establish Judah, Jerusalem and Israel in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Nikio tuoko mothi nigetha Ngai wa kigongona akwambararie. Mumelia vya kutosha, mumeteseka vya kutosha, mumeaibika vya kutosha, lakini from today may God raise you as a Nazarite in your family. May God raise you as these four craftsmen in your society in the mighty name of Jesus Christ. Na rĩkorwo Ngai no arahũre Mikaia wa Imra ona akinya he mũthamaki
amwire muthamaki Ngai witu augite o wathi bara-ini ndwicoka ni andu aigana makwarie mahana these four craftsmen mahote kumomora na guthukangia na kwananga this four horn thiini wa ritwa ria Jesu. Ndire na maundu maingi ngukite kumwira riu ndenda kumuhoera nigetha Ngai amwarahure mwana Hia Inya those four craftsmen mugoithie hia icio ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Na barothi even tonight utuko umuthi twathi kuhoya kanitha-ini gwitu to deal with this four horn na tuthiuruka itura ya Gitengera utuku na anointing oil na hujere tukoragwo nao ciakinya thaa kenda ni ndimarekereria thaa kenda ndimatume na ndigwo ngitongoria mahoya kigongona-ini we come back and finalize gutire hia igo ikarira andu a Ngai ringi gutire hia cigo skata wira wa Ngai ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arenda gukwarahura we one the four craftsmen to deal with these four horns na nigetha mucio wanyu na kwanyu na kigongona kia Ngai Ngai atigie kigongona kia matuko ma mwisho thiini wa Kristo Jesu. Ngai wa muoyo aromarathima. Amen. Ndarikia. Wow, ngwitikiria uhoe ona gutuika he mugeni ngwendaga oke handaiga ciganona ndiye kana tukuhoya icoke tumukaribishe ngetha warikia kuhoya to bridge na rwimbo rumwe mugeni ucoke aingire tuterete meri matatu icoke tukirikiririe ndikungureke gwitikiria ho na he ndume nguona magitire rwimbo rwetagwo gutire na thayo rwa Samiru uguo ndirwendete muno kurero gwi thayo no gutire na thayo wow gutire na thayo andu a Ngai. Anyway, so thank you gwicina tuhoe then tukirikia kuhoya producer ko stand by oblige na rwimbo tukaribisha mugeni tuwe nake haha atugeithie twarie meri matatu nigetha uhoro ucio korore mwega. Yes, ekeitoe gaturume ka uthingu muthamaki wa riri wa gutio na gwikirirwo na kwambararia iguru ria Ngai ciothe ni twathengerea giti-ini giaku kionene tuyuritwo Jehova ni guguthaitha kunene o turia andu eri nefe makwirireire igwatha Ngai no tucerere no tuonekanire kwogoci na gitio kia ritwa riaku andu ayaku tumerite gwi thayo na gutire thayo nayo Jehova Ngai kiugo giaku kiroiga ukihingura maitho ma ndungata yaku Zakaria maitho nigetha hote kuona Hia Inya ndaguthaitha andu ayaku Ngai racuria maitho mao matikurira ringi matigucaya ringi matiguthukangirio miturire ringi Jehova managia na cioneki managia na kirigiriro managia na mihoko muture-ini cioneki ciao ikahurunjwo gukaya mundu ngiambarara ringi no ndoka kwaria muthi ndarekereria hinya waku uria gutuma family ciao ciohorwo nariko warugamio mwe tondu uguo niguo kiugo giaku kiugo thiini wa Ezekieli ati uretha umwe mwihokeku Jehova murugamie iguru ria itura na nigetha uririkane itura Jehova thiini wa ritwa riaku itheru aya mathire Amerika maturaga na ruo na kia maturaga na maithori makiimwo maratathi tondu kwi Ngai ciaragia na kwihia ciambararirio kwao ati gutire mundu ukehanda gutire mundu ukagacira gutire mundu ukarugama na waria magire maratathi Jehova amwe makenyitwo ni mirimo ya cukari aria angi makenyitwo ni pressure aria angi hiko ciao igituika maithori na mebururi wa ugeni ndaguthaitha muthi na rikorwo Jehova wambararia the craftsmen among them Jehova umahotanire mbara ici umarwirire maundu mothe ona ria mengavu maririkane mathire gwethera ugaciru makinya kou Jehova hecire ikirwo na destiny ciao ikimahurunja na ikimagithia kene ndaguthaitha muthenya wa muthi witikire kumahanda
wetikira kumarugamia, wetikira gutira uthio wao, wetikira gutuma marugame ringi, tondu wira wa Hia Inya Jehova is to scatter Judah and Jerusalem Jehova, na ku make sure gutio kabararia mutwe. Aya ni makwambararia mitwe yao, aya ni makwihanda ona uria wothe ratuthikiriria Kenya, o kuria guothe ri Ngai ndaria ni makwihanda, ndungata ciaku ni cikwihanda, ni ukurugamia matigari maku maria makuhonokia kanitha wa marigiririo, ni ukurugamia Jehova aria makwaria thayo maria muoyo maria mwihoko hindi no gutari thayo thiini wa ritwa ria Jesu. Na rikorwo Ngai waraura matigari maku, na rikorwo Jehova waraura matigari maku Ngai. Biblia irauga thiini wa Danieli kenda kurutia mwari wa imwe, Danieli agitaukwo wewe Ngai na agitaukwo kiria kiramaria. Biblia irauga atiriri, Danieli agikuririra na maithori maingi muno, na akera mehia ma andu ao na mehia ma itura riao, na ndio ni waugira andu akwa no nginya macoke Jerusalemu makanja kire kigongona Jerusalemu ihoero na thĩnjĩri Ngai ũkĩmarugamia rĩngĩ. Ona bũrũri ũyũ wa Kenya twagũthaitha, ĩtĩkĩra Ngai kũhanda rĩngĩ, ĩtĩkĩra kũrũgamia, ĩtĩkĩra gũkorwo na matigari maku matukũ-inĩ maya ma mũico. Jehova ndaria warahũre ngoro ya four craftsmen in our family, in our churches, in our society, in our republic, oh God, in our nation, my Father. Na nigetha Jehova magũithie the four horns, my Father, na nigetha hĩa ici cia Ngoma itikuhuruja andũ aya rĩngĩ, itikugiria mambara rĩngĩ. O mundu athi kurugamia biacara ikaguthwo ikaitĩka, o mundu athi kugacĩra akaguthwo agathira. Twaria kuma ũmũthĩ toria Ngai ũtũraga muoyo, nĩ ndaunanga hĩa ici, nĩ ndaciunanga. Aya nĩ makũhika, aya nĩ makũhikania, aya nĩ magũtherema, aya nĩ makwĩhanda, aya nĩ makwĩgacĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Any demonic pattern in our family nĩ twamĩgũithia thĩ, na nĩ twaria kiugo kĩa Ngai na ũhotani wa rĩtwa rĩa Jesu ũthamake igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ririkana ũmwe witũ tũthikagĩrĩria, ririkana na Barothi TV, ririkana Jehova Ngoma na ndungata ciaku ciĩke maũndũ mega no marathime nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ aya Ngai manerutĩra indo ciao magacoka hĩa ici ikamagoithia thĩ, no ndaria kuma ũmũthĩ wothe ũgagũtungatĩra na indo ciake, wothe ũgagũtungatĩra na gũkũmathia na gũkũrongoria, wothe ũgũtua matua mũthĩ Jehova nĩ agũcoka kanitha acenjie mĩtũrĩre ya andũ merute nake Ngai nĩ agũtuĩka Jehova the four craftsmen arĩa magũtũma riri waku ũcoke kĩgongona-inĩ na mũgambo waku ũcoke harĩ hatheru kwogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahana twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai wa mũrathime atũtũngane kesha ũtukũ wa ũmũthĩ. And I believe your life shall never be the same again. Wow. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Tũkũkaribisha mũgeni ũngĩ haha, tũtigũikara mũno mũthĩ tondũ tũrathiĩ kũrĩa Balozi Ridge no harĩ mũgeni ona nĩ ngwendaga ũhoere rĩrĩ gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ andũ a wĩra na nĩ tũrĩ interns na tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria rĩ ndũĩ Ngoma no arũa na arutwo mũno nĩguo koguo no ngwendaga onao hihi marũgame haha warie kiugo nĩguo tondũ nĩ wega makĩria nigetha kĩrĩa mona tũkĩnyuithia andũ gũkũ nao matikoima gũkũ matarĩ tondũ kũrĩkia mararĩkia ko hega mũno makĩria shekarabaganda. By the way, wĩra ũrĩa marutaga na gũkũ nĩkuo tũingatagĩra Ngoma ciunagĩra harĩa rũhũthĩire rũrĩigua mũndũ okagotoretwo ageri kwĩgarũra ũkamũria nĩkĩ agakwĩra ndiramenya nĩ malaria aca nĩ ndĩmahoyagĩra no nĩ wega kũmahoera na kwaria hinya wa Ngai ũgĩa igũrũ rĩao na Ngai athamake igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Makĩrĩra haha after toro nĩ after rwĩmbo na after rwĩmbo nĩguo I think okay ngwĩciria no marũgame kana tũmekete. Yeah, they can come here kana maturia maru ũrĩa mũndũ ahotithĩtio nĩ mũturia maru ndifosa mũndũ kũhonoka kana gũturia maru kana ũndũ wothe ũkoniĩ Ngai. I never force somebody tondũ rĩrĩ matingĩhota gwĩka atĩ yothe haha koguo I would prefer korwo they can just kneel mahĩtũke manilo nĩ andũ mbeũ njĩthĩ nĩ andũ ethĩ nigetha at least
Shiribena mazoka rababoza. Rakayata baganda rababozi. Shikibena mazoka rababoza. Niliota kuhoera andu ndujikarite thi. Ikagaja tini ukaharukiria. Shiribena maganda raba. Afarothi guko ndiona maohiki. Irathimo ciao irohoro kuma umuthi. And no more delay, no more stagnation. In the mighty name of Jesus Christ. Kigongona gio thigu. We Ngai uturaga mende na mende. We uinamagirwo ni ngai ciothe. Ukainamirwo ni magongona mothe. Ndaguthaitha ndwa yaku Jehova. Aya matumaga wira uyu ukinyanire. Wa Barothi TV mutura muoyo. Manariganira no umothe ni muthenya wao. Thiini wa ritwa ria Jesu. Sharabaganda riba. Makoretwo makirutithania wira nake. Na ngimaingira wira Jehova. Aya turenda kwaria uge waku. Turenda kwaria hinya waku. Thiini wa ritwa ria Jesu. Turenda kwaria gutihinde ngoma akona miturire yao. Gutihinde hecinya ikona hinya igoria miturire yao. Aya ni makwambarara. Aya ni mekurugama. Aya ni magutorania. Ni ndaunanga. Ni ndatuwaga. Ni ndathukagia mahinya mothe. Magongona mothe. Migambo yothe. Thauti ciothe ciaragia kigerie nao. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na Ngai turia uturaga muoyo. Reka mayata maganda. Shete bena maganda riba. Raka yata mayanda ba. Shete bena maganda riba. Raka mazoka raba. Nenda kwaria muthenya wa mothe. Ngai witu atwarane na inyue. Nendarega migambo yothe. Nendarega thauti ciothe. Nendarega mahinya mothe. Manarwa na miture yanyu. Manarwa na staa yanyu. Manarwa na miture yanyu. Shete bena maganda. Raka mazoka riba bo. Shete bena maganda riba. Narekeria thakame ya Kristo. Oh God. Oh mazeka rababozi. Shiribena maganda ribabozi. Nenda gukwira kuma umuthi. Your life shall never be the same again. There is God who usher people from one glory to another. And I release the grace of God to go to another level. Kuria wanagiririo kwambata. Kuria wanagiririo kurugama. Ugatuika scattered thiini wa muturire waku. I decree from today, in the mighty name of Jesus, I release the grace of God to go to another level. In the mighty name of Jesus. Reka mayata baganda. Shete be. Oh mazeri arabona maganda. Hautalia tena. No more shame. No more disgrace. No more reproach. Oh God. And I decree divine healing from now. Ugeragia kwambararia ukaguthoga shokathi. This spirit of rejection, I uproot you now. Ginya we wiko ukemena. Ukenyarara. Ndakuruta hema-ini cia kwenyarara kuma umuthi. Roho wa kwenyarara. Nduri na bata ringi. Roho wa kwenyarara. Ni damu munyanamiri. Roho wa kwenyarara. I uproot you now. Roho wa kwenyarara. Ni ndakwagithia kene. Thiini wa ritwa ria Jesu. No more shame. No more pain. No more disgrace. From today. Sherebena maganda rababozi. Sharabaganda rababozi kerebena maganda. Rakayata maganda rababozi rebena maganda. Sherebena mazoka rababozi kerebena maganda. Ndarekereria hinya wa Ngai uri oh mazeka raba. No more delay, no more stagnation. No more shete bena maganda. Reka mayata maganda. Ngai ahonie ngoro yako. Imejaa vidoda. Imejaa oh mazeka rababozi. May God heal you today. May God heal you today. May God heal you today. Sherebena maganda. Andu makuona huko studio githeka. But igoro yako yuritwo ironda. Reke Ngai akuohe muthenya umuthi. Kwi Ngai matu-ini wohanaga ironda. And I decree today divine healing. Ndarekereria honi. Receive it. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Oh God. Ndio hiyo. Kuna uponyaji. Kuna uponyaji. Sharabaganda rababozi. Reka mayataba. No more. No more. No more. Shata baganda riba. I decree divine healing in the mighty name of Jesus. Divine healing
Oshiribena mazoka rababozai. Reka mazoka rababozai. Oh my God. Now in the name of Jesus, receive this grace. Receive this grace. In the name of Jesus, your life shall never be the same again. A new level. There is a divine grace upon your life. Oh Jesus. In the mighty name of Jesus, I decree from today, your life shall never be the same again. Your life shall never be the same again. Your life shall never be the same again. Kumomodhi ushajiria muturira wako. Oh sherebena maganda. Rakayata baganda rababozai. Rekamayata baganda rababozi. Rimazeria sherebena maganda rababozi. Shitamazoka rababozai. Sherebena maganda rababozi. Oh my God. Wabia kuyetekia kumomodhi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wabi kuyetekia. And this spirit imepigana na wewe kwa muda mrefu. Si wakati imekuanza. Etehida hiyo. No kumari wabi kwa barara. Roho ya heshi itire na hinya iguru yako. And I speak the breakthrough of God. And I bless you today. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani kwĩna angĩ matari haha ndarekereria ũtugi waku. Na ndarekereria barothi moko-inĩ maku Jehova. Wĩra ũrĩa arutaga wĩ mbara nene. No ndagũthaitha gũtirĩ hĩa ikarũgama. Gũtirĩ hĩa ikarũa nake imũgũithie. Ndagũthaitha kuma ũmũthĩ. I decree divine grace from today. In the mighty name of Jesus. Hata hii studio ndambararia kĩgongona gĩaku. Kwana ingĩra andũ a mĩthemba yothe. Kwana ingĩra andũ sharabai. Oh my God. No age gũkũra na maroho. No age gũkũra na andũ. No gũtikaingĩra hĩa imunyaga andũ. Iria cikataga andũ. Na ikagiria andũ mambarare. Ndarĩ magongona akagĩire kanĩro namo. Ndagũthaitha kuma ũmũthĩ. Nyũmba ĩno twakwambĩrĩria kĩgongona gĩtheru. Kuma studio, kuma reception. Uke main office. Uke studio kwa bisha. Oh my God. Ginya guko studio yenyewe. Kuma the entrance of the gate. Tuenda kwaria gutire ritho ria uru. Gutire hoi ngoma kana araguri kana gaisha miyanano. Igoka muci uyu. Cihananetie kana igetua. Twaria toto blackout in the mighty name of Jesus. And we uproot these horns. We break down these horns. We overthrow these horns. And we lace an altar of the Most High God. The producer twamuiga moko-inĩ maku. Auria bishana ria matari ha othe tondu ni aingi mwathani matingĩiganĩra haha. Ndarekereria grace yaku. Ndarekereria ũtugi waku. Ndaririkana na ndungata ciaku iria itungataga gũkũ. Maririkana no meke maũndũ mega. Ona kanitha wagĩtengera ndawĩiga moko-inĩ maku. Ona kesha ria twĩnayo ũtukũ wa ũmũthĩ ya kũndiru na ngai ici. Mwathani ndĩrĩ na hinya na ngoma ndarĩ na hinya. Twaria ũtugi wa Kristo. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa Mũrungu Jesu Kristo. Mwathani tũrĩkĩtwo na twacokia ngatho. Amen. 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 So God bless you so much. Yes. Shiranera shakune na mina twerekereire miturire ito gwaku tutereve Ngai tutereve Ngai otashenjagia Guilty one more day.
ndigwa mutumia ucio wa ndigwa maigwera thao imwathani matirira gethithi mwathani. Wow, ni twacokereria ro ringi ngukwirite twina mugeni mwenyeji ukunengagire indo nginya ndi studio. Ino ni gift yaku. Dina menya nginya no aneana dinero. To God be the glory. Ni ukiulia wa release honey. Mungu ambariki sana na no ule wanegerete na tigo uguo hari ona ukiugi bado waguriro Archbishop Harrison na ndamenya wendo wongehota kumukinyeria hau kato nini negero mauke mangemeri nigetha matikariganire macio na Archbishop Harrison riu koguo ndamenyire niwe raithi kumunyita ngikiuga wakineanirio hamwe. Yes. Uhoro ucio akere mwega. Na ukiyo ni mwega muno ndahutherire. Atiri no na mweka ndanyuwa. Ithi tuli muri kiro na jaja mukiti onguo ndegegera ngikanyuwa gukihunjagia na ndiraria muno. No menya riu muri abika kuaga wikari unengerire mawe wekindira. Ngogete atiriri. Ngaruiya ni ndio kana ni mirera acia. Yugaka no anyamburo thondekaga. Na ni ndambiri kuona Reverend Kevasi okanako. Kayo emaka nega tu. Ngiro anyambura riu ni gutwiria. Riu Ngaruiya ile to wakiona. Anetwa ne ana uki. Bas. Ngaruiya no wakiona. God bless you so much. Koro wakirathimo muno. Ngwendete muno. Ai, karibu sana Virginia. Thank you. Nikigitumaga utheke muno ndaigwa wa Ngaruiya agwetwo. Toni uthekaga muno. Niriri, no thekaga niriri. Ni uria akona passion yake mugweta. Passion. Niyo tumaga theke. Okay. Wow. Yes, so karibu sana kuma kuiregana. Thank you. Kuma kuria. Kisi estate. Neguo. Kuma kuiregana. Nini nyonete Ngai ani gwiciria ona itangiamba gutariria muno ungirora nginya githithi no mundu onete Ngai mundu onete kaneirwo ndarigaga kogo nini nyonekanirwo na ningenete muno. Thank you Faruthi wa Thayo family ni undu wa gukoragwo mwe hamwe na ithuĩ na Virginia wa Ngare TV Vision to ni njui mwe hamwe na ithuĩ turacokia ngatho na tugakena muno na ni tukenete muno Faruthi wa Thayo ni guturehera Dr. Ngaruiya ni tukenete muno tondu kuma riria ingirire family-ini ya Vision ni gwiciria andu aingi ni makoretwo makiaria horo ucio kuma muthamaki uria witagwo Shihoni athie ithuĩ tuonete Ngai atugakorwo turi andu arathime muno makiria uguo na ni ari miturire-ini andu aingi by the way Pastor Ngwire muthamaki ucio ri ni handa miturire-ini andu aingi muno riria hurio no mundu akanjire ni arika no Shihoni muthamaki Shihoni uguo gwiciria ni aragiete andu aingi ona micii mingi ni rugamite atumia aingi marari na kiriro na kuma muthamaki ucio ehera menya goja mucii ni ugwati riu muthuri ena toindo no gutumia na kinyagerwo ne kiri na riu haria kinya micii-ini muthuri uratigaga ngiri atigaga meri na ngiona ona kaga gutiga nona angiona matirainukaga na riu ndiraigua ni marainuka angiona ndeigua matiaragia no igua andu makinyaga nyumba magakira nginya uriga gukawe hingisi katari be barathitwo Faruthi kwina andu maregete nginya gitanda tukwario guhe na Dr. tondu akiri haha ngeingirire ndagitari mekanjura riu ri ni ndikugurirwo ni andu thimo makanjira ni mararegete nginya gitanda ni maracokire uguo riu ni ndeigua atumia mena ngemi na ngamenya miturire mingi ni mihutie uguo nie hakwa na nie ndi mukenu ona tondu ona guo mucio wakwa ni njuge no ndimuonete na hari ciana ningiaga kuga te maundu ingiaga kurugamia koguo muturire-ini wothe maundu-ini mothe muthamaki wa Shihoni turamuhotereria nginya ihinda riri na kuma muthamaki wa Shihoni athi no rio twaitire Kaburos na ciothe ikuria
niko kiria ndoga video hau yoko mekirire na makionore kura mundu riu kuma thiere maundu hau ni hotothiete kamburo ciothe nĩnjite kura mundu tondu no nginya kwamba kufonde kwa wega ikorwo escaping coke na cio ona makwambatagia money hole cikorwo ina level. That's so nice. Yes, rikoguo tugacokeria Ngai ngatho kiugo kiu kia muthenya ucio kihuthetie andu aingi muno niguo it was so timely. It was very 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 much timely. Na tugacokia ngatho muno no Ngai wa gikugaidire ona Friday ni yakenirie andu muno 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 mundu uri rucine atira atiriri furuthi pastor ni gire wega agithie deliverance ndariaga we warire niki mira besi ndeka deliverance ni hosti he jokes ingito kona cio na pastor na ni tondu wa guikarania nake muno mutingito understand niguo saika joke angimeki kuri mundu gakuaga serious niguo tu ni thiaga kwira unaona gari ya maina mali I know so yuko turerata uguo na andu ni mareketie kumenya turerata thank you bakira ni yagwetire aje murata na ngani na maina mali na reverend give us up so at least they are now aware twacokia ngatho niki kiratuma tukorwo tu united uguo na riu Virginia ni tara join the group yo riu ni teteine ona ni ndirathiete ndiu kana ali arakwira doctor ni arakwira ni ndirari kuria gwitagwo mathiko ni ngire tena na mucokeria ngatho ni acokeirie Fupishan ni to ni ndamerite mani escort yes wow ni twakinyire nginya ni ingirije group ini no itikira itundwanage na inywe that's so nice na group ino ni group njaga muno makiria na group Matuini Express Matuini Express no tuthie gaithero no tu tugitheka no twathie handu serious na ngoma ingi twathiete gukuma na guku kirugo ai we icio cia thagiriria nginya ndirisha tukimera atiriri handu hajikare haria murauga iriri ici cia ndirisha ni reke ngacirorere kuma angoya haraihu ndiraiguite gathukĩtie cura no icigo ingĩ cigũtha no rĩrĩ nĩ andũ ndĩrakũria mũndũ kũrana kanyũi kĩmenye guku cihandĩte proper kanyũi agacoka kenjwo njuĩre gũkũ nĩguo nĩ cirarega hunjia itũra nĩ agerangĩtie athiĩ kongerereka handũ ha ciehere ngĩigua itũra rĩu rĩ arakuo itũra rĩrĩ nĩ ũgwati ngĩkiuga handũ ha ngĩrekereria atungatĩri mahobanĩrio kuma na njari magĩcingata rĩ na ndũreke ngitĩre na njai kwahota gũkwo twĩthĩire nĩguo gũthiaga nĩ tondũ wĩ mũndũ mũngĩ barothi ĩra pastor Ngaruiya tũhingũrĩre kanitha twahingũrire tene wow no nĩguo kanitha itu wa Kristo so Ngai witũ mũrathime amen wow thank you so much na thank you Sam Kirago nĩ twenda kũririkana ona andũ aitũ a wĩra ona nginya interns tondũ thabarĩ ĩno rĩ no ũkorwo na mũndũ wĩnake gũkũ na ena kaũndũ karamuthĩnia na rĩngĩ ndũramenya kana ugaga nĩ hasira kana ugaga nĩ mũkiri kana ugaga nĩ mũrakari mũno no rĩngĩ kohetwo maũndũ ageragĩra o ndawa ĩrĩa ndĩrahũthĩra gũteithia arĩa angĩ nayo rĩ na ĩ gũkũ rĩ tũtimĩhũthĩre yo nĩ koguo gũkĩrĩ o mũndũ wateithĩka o hau na ngoro ciao no mereke ngwĩre tarĩu acio nĩ interns na nĩ megũgĩcoka macukuru-inĩ na we nĩ ũĩ ngoma ĩhandire macukuru-inĩ mũno ndĩreciria tũkwambia kĩrĩa ya macukuru pastor kuruke parwa kiri ungikorwo nakio cukuru nĩ kwa ndĩenda ũngĩthikĩrĩria rĩ kĩrĩa gĩtũmaga na nĩ kwenda rĩmwe gũke deliverance tũgĩka deliverance thacirĩ tondũ he maũndũ nĩ menete kũgoca ngoma mũno na ngoma nĩ ũyũ guo nĩ ndĩmũmenete mũno na nĩ menete kũmũgoca mũno na nĩkĩonaga sometime tarĩu kairĩtu kau tũreka deliverance rĩ gwitũ kanitha-inĩ rĩ ũrĩgwa gagĩkwĩra ũrĩa karekaga thaa 4 cia break na no igwa nigatha kahiti mukoragire mundu na mundu ũrĩa maheaga thakame etagwo Dan amarehagira thakame na kĩbakũri gĩkombe mundu anyua kĩrĩa kĩnene na ciana hĩndĩ ona nginya ciagwa cukuru ũguo itwaragwo speed nginya kũrĩa bahari Hindi wako marutĩirwo wĩra mũnene mũno magacoka makahũndũrwo na nĩ moĩ kũmenya mũndũ ena hinya no tarĩ hinya andũ angoma nĩ moĩ ona mũhunjia kĩhunjia nĩ mamenyaga ũrĩa na hinya kana ndarĩ ũrĩa no hotika no kĩhenania no kĩhe maguta ũkĩĩkĩra ũrĩa wĩ igũrũ
ona ne mamenya rank iyo ni kuikirwo kana kuikira we ikira ya imenyaga Nikugo na mbeo dekira ndio ndungi maitia na baya Pastor Ngaruiya pole ni ndiga ni uri kumikira na ndamurira after every service ni wega tukarutaga sacrifice ni tondu igongona rio theria ndakurikiria na sacrifice na koguo na mbeo dekira hau na utume sacrifice offering ita offering that is not sacrifice offering koguo no huthire na mbea 0710 180 200 iyo niyo ya gutuma offering wanagaka no kanitha Ndagalega gitengera na Jehova rĩu koguo ongera kuruta offering yaku that's the number ndagoikiria hau nigetha horo cio korwo wi mwega yes so Mr. follow the pin number ya pastor although niko nayo I have no authority to do so all right sawa ndagopindira hau koguo kuri ria giothe mekumiendaga iko hapa sasa nigetha horo cio korwo ri mwega rĩu ri Virginia maundu maikaire atia gukinyete ko kambuni iraitirwo okay na ni hindi mareka landscaping nigetha cigikirwo ugu wa kambuni rugu ni twarikirie niki kigikira fatarania ni juri kura fatarania rangi na juri kura fatarania sita wote body cia thiine ndia turigie na nja turekie thiine niki kigitigarite ale ure no twambiririe na nja tondu body thiine ri ni uheaga andu eri atatu quotation na riu twa prepare tu kwambiriria nja so quotation iria ngoretwo nginyita ri ni cia na nja nigetha tondu riu tha ici ri ni ndakwira ni maraitire kaburu ciothe na ni nyonire ni maitire fumbi ni witirwo fumbi wothe umuthi koguo umuthi marabatia manhole ready now goita fumbi nigetha riu by madiri meko makibanga kaburu icio koguo ri wira wa nja wothe ni mapurepete koguo tondu twaritie horo wa njari na njari ni twaritie na andu atondu wa muci uria tuthondekete ri twathondekete nginya ruthingo ni rwahuritwo nginya plaster ready gwikwo uria kwabangitwo gukuhakwo na twakaga nyamu ino itagwo lava ditaf niyo yahakagwo na aria marahakaga ni twabangite tukauga ati akone ni kuri uria kureko kuri uria gwikwo na korone ta mirango ya cuma na nginya murango wa nja kuri uria tugite naguo ni ukuhakwo na nyumba yothe na wona twatara ikiria kiu giothe ri nginya riba ri irokaga 470,000 nginya riba nginya ruthingo riu turikanitie na nja koguo tuko tugite ati njari utitulika hari ngitwarie horo wa nja na ndira na ndika andu mara understand Kenya indo ni ciugeirwo kwanja mundu utaragurite thimiti eshuma wewe shuma thimiti ndigwo na hota kuingira ngi thimiti ithiete muno hota kuthie ngiri ona twaragia na Reverend Kefasi akanjira we gacira ukanini karari nginya mita ni undu wa shuma na thimiti na Ngai ni agututeithia bururi odo igaririo uria gukiri uthio ndungika nuko mundu urabangite ni egwaka mundu tarabetie gwaka no ambiria thimire hanini ona ndimukenu tondu riri tondu ni undu wa hau fa twakinyite we reke ngwire tungire na kibarua kirito muno no Ngai witu no mwehokeku koguo ni kugara ngira fatara ngiri 470 na okiria Ngai angituhotithia kuona muthenya wa umuthi tutano ima hatu ni jo muthi cedi witu ni gucia ni korirwa ya ni squeezirwo kidogo nigwikira namba ya Virginia haha nigetha tuhote gwetha onokorwo ti kuona ciothe haha hi ni undu wa mathaa ni njui problem ande hwaine ni tugoka kurikireria kiria tungionera haha ni kiega na tungiuma haha twina ngiri citu igana ndu gutiri kindu kiega ta kindu winyiteire ni uguthio no rehage deposit kwa rangi tondu ndu urekeka thikũ ici waga guthie kubuku kindu kiu uge gathi next week urakora thogora mweru uwe ko he mundu urakahana araigara akiheagwo report cia ground ya kuigana murahenia ni kuritu muno waga kugura kindu wiki no athi kuria next week ukirone kirongereirwo ni kuguo kejikire namba ya Virginia ha 0706 na jabe jokie gabo muno hindi we ngendu ni merutire na njira nene muno makiria bakora mundu ahena ngiri ciake twendie wike ngaka hena ngiri ciake 11 wike ona jokeria maina wa Maryland Gado nyingi muno tondu ni awonire his promise and God bless you so much ona aria magire bahati ya kuona nda ya pwani na by slash God bless you so much asanteni sana so 0726 26
I mean 0706 879 879 392 0706 879 392 yo namba ya Virginia no huthire yo kana huthire ino egi ciothe ikuruto Virginia Wangari Kamotho ino egi ni 0700 669 503 503 na ginya bado ndimucokeria ira muthenya wa ira maraheanire indo ningi kuria site ni kwa Reverend Kevas kuria turaka kanitha ginya muragegia ngoro yakwa muragegia ngoro yakwa ni kuheana na wendo ta tondu wira uyu wothe ni witu tutigutiga wira ndurathira makanitha ni tugwaka nduno tukumakia tu na mera buno tukumwakira wira ucio wothe ni tukuruta tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni atuhotithĩtie gukorwo tugika guo koguo icio nicio namba iria ndekira hau cia Virginia na ndirenda tume haha at least na nithiu tutithie mathaa maingi ni undu wa time ngwendaga twethe ona uko ni ngiri ta igana tume haha twina ngiri igana tuoka mande mari twakona ihinda inene nene kidogo nigetha tuhote at least gukirekereria I think mande no tuhote kurekereria na mande no tugoka na tuindo turia wagi surprise ro na tuo ni tugoka na tuhote gukienderia andu rikuguo thimu ciakwa i haha kanyamu karia Ngai egukuhotithia tungiuma hana ngirigana na njokie ngatho na nigetha horo ucio korwo ri mwega kuguo ndaheana namba igiri namba imwe ni ya 07 06 879 392 0706 879 na ndaheana eno ingi ya 0700669503 namba icio ndaciheana cicicia ni twikwirangi na wikuigwo nyumba ni yahakwo rangi nyumba irorete kuhingurwo Virginia wena bahati ithuĩ na watuona haha mutungatĩri tigagwo ni agiaka kanitha gagitengera ndena mubango wa gwaka na njiguire oria atiriri tumana haha tumana maina wa Marirati na arathimwo muno na njeria ni uri invite rimwe tuko no mamenyete tutindanagia hamwe tumana wa Marirati nake oria atiriri twaria he giti tukwaragia giti kiu no kwa andu aingi ni makiwi ati giti kiu uraikara uguo wega nikire yabatia gigacoka igoka gikabatia tumaguru tugatuika zeti na haha nguo ri hena charger nona riu wi hau no ukome no ucatire hau niwe yo recliner ni mameigwo guo leo nake no tukiri andu atiri nyumba ino ni gubatara indo indo nyumba kurikira rika we kuigwa ni twingira kwa rangi ri ni kuga ni kurikirira rarikirira nyumba ni gubatara indo ni gubatara metha ni gubatara ite ta icio ni gubatara wardrobe ititagwo ndo ireko ni sitagwo ici cia kuiga thani na nduri ina batara purupeti ndienda kumita kabati ateka purupeti ule tukaraga ndena batara purupeti negwekere na prayers ndia kwera oririe oro wa ite icio auga atiriri we akoragwo agiciria o uhoro wa uria angiona kiwanja handu ake kanitha nona tuigiria ukio ndakae kuriganirwo na haha uguo na ukio ni ukio ni ndirahuthirire nwarikantwa uraiguire atia ukio ni mwega muno na ngikorwo hi ni handu marendia tondu ndikio tondu ithu ni kuheo twaheirwo aiko ni handu marendia ri aya reke mamenye ritwa ria ukio ucio tondu ukio ni uki mwega muno mukihe ukinio ndari murwaru kanua no ndirikane ndia hota kwa ndio wambe hake ni ndagitari wambe hake ndabire ko haka kanua na ndathire honete kwaja urahonia hau ona nduretereria urahaka hone rikuguo ri tuiga nyumba ya Virginia tigetie rangi na waka mbura ni twariganirwo turari horo wa rangi wardrobe cia thiini na matawa ni matawa ma thiini kuri kundu ni tukibodonia tuikorokete ni tukibo ndwe kuhana o kama ya maku ugo turari horo wa matawa wardrobe na rangi peke yake horo ucio gakorwo wi murikiriru mundu gwitwo matha wa ngui ni ngugite riri Monica kahurukia muthenya wa rucio kuria Nyahururu Old Jabet niguo tukamuhurukia muthenya wa rucio rikoguo uhoro ucio ni gwaritie ngucini haria hihi wagiuka mucerere kidogo riu turabatara rangi andu aitu na rangi uyu no wa kuhaka nyumba ya Virginia na nja
tungiona rangi ithuĩ no tukene muno makiria na ngwenda ũmũthĩ twetheo ciringi 100 turandi na nyingi ngwenda ũmũthĩ tumuhe 100 cingĩgĩcoka ciambate ikinye ta 150 kana 200 nĩ tukamwĩra na nĩgetha rĩrĩ mandi tũke twĩhũrĩrĩrie mbeca icio tũgũtuĩka rangi wothe kũhaka nyũmba ĩyo tũti kanyũmba kanini hamwe na rĩba iroka 470 na tondũ rangi ũcio nĩ ũrabatara kũhakwo nĩgetha nyũmba ĩyo ũgakũigua nyũmba nĩ njĩkĩre perimeter wall nĩ njĩkĩre rũgiri rwa thitima kũu ndũngĩingĩra ũguo ena nginya thitima kambura nĩcio icio nĩ ciĩkĩrwo rĩu ti rangi ũhoro ũcio ũkorwo ũthirĩte kwa wĩna maku matano hau ngiri yaku ngiri ciaku 2 ngiri ciaku 5 ngiri 10 ũmũthĩ ngwenda mũhe Furudi rĩu Arizbuya njĩtĩkĩria itwarie ũhoro wa Virginia twĩkwa Virginia mwambia kũnjũria ũrĩa ũmworia Monica ũrĩa ũngĩ tũtingĩhota kwaria ndeto icio ciothe haha nĩkĩo nyendaga ndathiĩ kwa mũndũ nga update rĩu ũngĩkũria Hira mwahana atĩa ĩgaikare Alice ahana atĩa icio ciothe no tũkũ update ona nĩ njũĩ nĩ ndĩrabataire gũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo nĩ heke ndĩracaria camera na schedule ciakwa ikorwo ciĩ crazy rĩu ona thaa ici njikarĩte haha ndaina twagirwo nĩ network kũrĩa kwa Reverend Gevas ningĩra hĩngĩcania mathaa but all the same mũbango wa Ngai ndũngĩgirĩrĩka Thank ciringi 5,000 ni Rahab. God bless you. Thank you muno makiria Rahab. Matwikiria ciringi 5,000. Kevin Amos ni umwe warutia wira guku na ngwicirio nake ni ngirite thiini wa system ya gutumaga tondu ona twikure kwa Reverend Gevas na atumire ona twikure no atumire na ona umuthe no atwikiria kanyamu. Kevin Amos, may God bless you so much. Amen. Na mundu wothe wirutagira handu hothe tondu undu umwe njui ni ati kenaga hindi urerutira muno ndakurie Virginia kenaga hindi uraheana muno no ti kwamukira ni nduragwo muno ria ndiramukira ona iti kwa ndongienda na ni njui muheani muno no kenaga hindi urarekereria no ti hindi uramukira ni tondu hindi uramukira ri ndurarathimwo no uri uraneana ni ararathimwo ugo kenaga hindi urarekereria niguo njiraga andu. So thank you muno makiria Rahab ndio wa ciringi icio watuma ciringi 5,000. Kevin Amos, thank you so much. Na ndio ana watu ikirio kanyamu. May God bless you so much. When I we how to ikirie kali Ngai gukuhoti. Aiko Ngai akuhetio hotu wa kuruta ngiri 20 ngiri 10 ngiri 5 magana 2 5 magana 7 kiria Ngai gukuhotithia nikio gutuhe na tundame tutira ndaika nyingi haha riara-ini umuthi ngubatara o mbeca itari nyingi ciringi 100 muthe rienda muhe 100 ngoka kuiganithia muthenya wa Monday twina time njega hwaini ngoka kuiganithia mbeca icio ingi muthenya wa Monday na kungihoteke ko nawe ukuona nyamu tondu twimanage ni ugucoka umione ndina mana ndina wira ati haria twako tukinyete hindi iyo tugoka guthie na mbere nigetha twarikia rangi twikire matawa ma thiini wardrobe orocio no wathira na nidagire he mundu aheanire tuhetwo macini igire sofa cia kuhura nguo tukaheo microwave kwina iciko cia neanitwo uguo ni tutigitie kuheo tutigitie fridge tutigitie riko tutigitore nyumba tutige fully equipped ona ikoro he tuthani uyi we tuthaka ungihota gutuga Virginia natuo ndimura nyumba ino ti Virginia turakira ni ciana ciake ni tondu icio nicio cingikena muno makiria Virginia ti atene wale muno guthie kuruta kibarua na akombore nyumba aca no mwana ari ni arabatara shelter na tondu ni twendaga ku avoid gitroma kiu ciana iciagereire kitwendaga kimeherereri uguo aiko we hau na ni we fio ti ungituhe ngiri ungituhe ngiri ndone nokia kiria wina kio no nyende muno makiria witikire gutuikiria kanyamu Pastor Ngaruiya kana ukuga atia ni wega yes nakio nikio kihoto nego nigio gadukana no gene gwika wega yes because in a proper time you will come to have this ndiame aka tuli ku producer in a proper time Ngai agatuma tugaikire giothe twekire nego na njua ati toho gutungatira Ngai na ati toho gutiga a legacy yes njiraga mundu which legacy ni nyendete kanitha muno ni nyendete gwika undu wothe baba itu aranjuri hindi twari mathiko anjuri ruwe ciragia ati iguru ria mutonera waku ndamira kire kirangia muno ni urengehota kugura kiwanja gia kanitha na kono nyone kiwanja gia kanitha ri na nyone rori ya kuhunjia ri icio ndigire ni ndaiganira ndiro taithio ngendirenda ajira atiriri that's what you think about your life ndamira ya uguo ngo ndeciri
no ndamwira atire anjira ikauma ko ndamwira indo cimako ya andu tondu hindi wa hoya ngai aguconnectaga na andu na unike wona muthamaki wa Sioni ekigo maino wa marira ndianjirire hindi ndimukorire guku oi ajie muthamaki wa Sioni ikara nginya gatagate ka muthuri na mutumia mutumia ndarenda uteithanie nake muthamaki akagiria tondu no arakara ri ukauga nake ndakuria ugathii ukanyua riu iguru ria maundu macio mothe so ni wega kurugama na wira uyu atire bata gutigira wira uyu nuthu wa nyumba eno no tigarite hanini ndeciritie by the grace of God ntugakorwo tukimededicate gugikinya Easter no ndaigua baruthi handu magathi fasting no ndi akirio ndikamatige tondu mathimorire na kou na marona nyamu iria umira na kou mundu rajirie pastor gagothekana ithuĩ gũkũ njata ũrĩa ũthekaga na baruthi nĩkĩ nĩ harĩa ndamenyire baruthi onake mũrie aturajũragia pastor how do you normally ever be serious but now I got somebody about so nĩ wega kũrũgama na Virginia yes na kũ make sure angĩkorwo nĩ rangi mũtigaru nĩ kĩrathimo where I became a partaker nĩ ndatuĩkire partaker wa kĩrathimo gĩkĩ he mũndũ hetũkaga ona nyũmba ya Hiram ũguo nyũmba ĩyo ndekĩrire gate nĩ ndikahe mutumia twathire agĩtwĩta nawe handũ ona ndendaga kũmenyekana no ririkane akĩgũra gate atwĩtire nĩ gate yakwa Virginia airive yes atwĩtire nawe handũ agĩtwĩta nawe bishop na nĩ mũrata witũ mwega mũno ndũka kũmũgweta ndingĩmũgweta rĩtwa tondũ ndendaga no aracokirie areka kaũndũ kangĩ handũ kũririkana kairĩtu karĩa ndaragia ũhoro wako wa sponsor so twacokia ngatho nyingĩ mũno to God be the glory rĩu tutacioma ngiraga tariũ twĩkũrekwo Reverend Kefas rĩ he mũndũ ũragũrire mirango ĩmwe ndũrĩka kanitha ũcio mũnene ngũmĩra gate imwe cia nja nĩ nene ũguo nĩ gate ĩna goro ngiri 49 ĩmwe he mũndũ agũrire gate 5 wiki wow amen 5 wiki ũcio nĩ Ngai ũcio nĩ Ngai ũrĩa cia no ũgũre atiga ũguo aracoka arongerera cia mabati gate 25 wow mũndũ ũmwe ĩyo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai rĩu kũguo ukekimakagia ona pastor Keva eta na kou ati mwathani ũrĩa gwakĩire nyũmba nene ũguo kĩrathimo gĩokaga ũrĩa wakire warutire rĩu nĩ akahathara tũkorwo na ndungata cia Ngai orogetiwa kuga ũrathi kũhunjia toguo ndauga tũrenda kũgũra ngari mũndũ agũre ngari ati ũrĩa pastor Ngaruiya akĩte nyekere kuma ithia na kou rĩu hĩndĩ ciothe ciana cia Virginia iriugaga Ngai nĩekĩte wega baruthi nĩ okay we mwega nĩ ũitekagĩrwo nĩ matata tondũ no hatuĩkire platform no rĩu mũndũ mothe mwĩrutĩri rangi na kĩrĩa gĩothe kĩrathimo gĩokaga ũguo ina maria angenirie tondũ nĩ mwarĩa marambĩrĩirie kũgũra gate icio nene rĩu nĩ arauga ĩkĩrwo harĩ ũguo no harĩa hakũingĩrĩra mũndũ wothe nĩ ho arĩgeraga au mũndũ wothe karathimo ndoingira ukamwona kirathimo ikanyerorokera maina marĩrandi iyo nĩ sheria ya kiroho that is a sheria ya kiroho ũguo nĩ gwekorwo wehana ndikoguo we ũratwĩrorera na mbona nĩ ciekĩrwo hau screen-inĩ 0706879392 0706 ndĩramenya rĩmwe na rĩmwe nĩ ngũhũmagia tondũ tarĩu no iga tũrarĩ o kũruta ira na wiki ĩrĩa ĩngĩ twaruta maita mana twarutire Monday tũkĩruta Wednesday na Ikuru Tuesday na Ikuru was it Monday rĩu Monday ũmenya nĩguo kwehire kũrĩa Nairobi West because I think we are talking of wiki ĩno last week tũrutire Monday tukiruta ngociria ni Wednesday tukiruta Thursday tukiruta Saturday na turacoka turaruta ira rĩu koguo ndonire last week yo he hĩndĩ matuheire ndeka mathabu ciothe icokaga kwĩ milioni 2 ciganĩtio kũndũ kũu guothe tofauti na gũkũ nĩ kuo twĩtĩtie iria nyingĩ nĩguo Ngai witũ no mwĩhokeku na thank you tondũ no irathimo it is not in vain koguo namba ya thimũ nĩ 0706 879 392 0706 879 392 0706 879 392 iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra tũrabatara ũmũthĩ ngwendaga twethe ciringi 100 ona okorwo ira ndĩramenya nĩ ndĩramũ
tindikiririe turetha mirango na turetha nginya mabati tire turetha nginya mabati no turethire ciothe no undu umwe ungenagia ni ati gutire kindu kiuragira ni tondu icio ciothe ni irathimo na koguo David no mwehoka ku Perpetua Ruguru jikia kanyamu mundu witwa Perpetua Ruguru Joki Jude jikiria kanyamu namba ni 0706879392 0706879392 o kanyamu karia mukuhota gutuhe niko tuka boost muthenya wa Monday na Ngai ni gukurathima na gwike wega na thank you Esther ngando no atukire shiringi 300 may God bless you so much thank you so much the more you give the more you get neguo da kwira mundu gwitwa Triza Njachi the more you give the more you get and it doesn't matter tondu mundu aheana gakiria nakio kwa wina ngiri na ni uraigwa vio no ndaheana de sawa ndiri kindu atigi kwenyenya miheane akone ngiri 5 akone 10 akone 500 ona akone ciringi igana kuheana na wigwe riu ni kwa higo uri ukwendaga we mwitekerie gukorwo ugikaguo to nyumba na mbeirie kundu kuraihu muno tondu twambeirie na kugura plot na ikiri haria bypass ni njui macio na mangi magitwithia tukimoburifa ukahora iri haria bypass na ni kurikirira rarikirira maundu maingi ngwiciria kindu 94% etigetie ga party kanini muno makiri fakti ekiro kaburo yako ya kwena 96% kuko ngene kurikiriria turarikiriria ni njigire ginya tairo na undu mothe dirisha dome icio ngwiciria twi final touches na he mundu igire ngaragu hage kiumo niguo ukirikiwa kanyumba reke ngwire ukoragwo drainetwo he we gogu ari njui ni tumwitangitie tu indo inyue you know that but no kinya turekererie tondu wira ore twamberiria na inyue no kinya tukurekererie so ndenda mundu wothe wi haha ahe ngiri mundu wothe uratwirorera haha either uhe ngiri kana uhe ciringi 500 niyo ndiroria nyingi umuthi aikwa wi haha na ni uratwirorera na dia meandiki network lero nera ikare kiumagarangaga ona maina mari adi ni ambiri gutwetha ari murikia ndo amatai mararikia na morathi toguo nuko tugithie kuria Balozi Ridge tondu muthe niguo turanirira ahotani Daya Pwani wa turanirira ahotani Daya Pwani pole ndio na network ni rathie on and off na ngukihoka ndigukiura the on and off so thank you muno Teresia no watu he ciringi 3,000 may God bless you so much thank you thaisho gutwena ciringi 8,000 na 800 twena ciringi 8,000 na 800 we hau na wena ngiri yaku wena maku 5 wena ciringi ciaku 200 wena ngiri ciaku 2 Murwa ni jume kuri andu me no hoti wa to ciringi 2,000 kuri andu me no hoti wa to ciringi 500 ungihahe no hoti wa to nginya ngiri 10 nginya ngiri 15 turikie mwako ngeya tuthie maundu-ini macio mangi haha no ho tucangeire cia gwaka kanitha wa kuria Gitengera na mukaruta indo nyingi muno mukaheana o haha no ho turoneire mundu gwitwo mera mwihoko ndi mwihoko wathirite akiuma Saudi Arabia na twana tuiganona na no amenya mwana irorete kuhingurana na itiraririo ni mama we ni thia ngaigua Abdaleta na daddy karigwo Ngai Besoka akiriga karia reizio rimwe kenjete kei tondu mwana ucio ri ndaneta no uguo ni anya na muno kwa muni dadi Abdara anti Abdara na kenetu te muno ndamenya biu maira ndiramwithiria indo nyingi piu no mutikauge oti umuthi gutigiru muraheana thank you mundu gwitwo Teresia ongicio ni Teresia ongi na twikire ciringi 2,000 mwana uyu hari Phyllis ni atwitikiria ciringi 2,000 ingi thank you so much ono korwo ndiretirie muthenya wa ira mwitikirio no muthi ndimwitie ni tondu undu umwe ungenagia ni ati
hindi uraruta muno no kurathimwo rarathimwo na urutaga kiria Ngai arakuhotithia tutikwiraga ati urute 50 we wiki aca no ira ndirathire ndiramuikara ndiramera mirango tuthira fundraiser o mundu we murango wake imagine murango irathimwo murango ucio wahingurwo ukarathimwo na mareo ira mundu murango wake o mundu mirango twirobu na etandatu ira ria 49 murango yo murango wake koguo hindi ndakwira tu maundu ta tou ri ngoragwo ngienda o urathimwo tondu kuheana ri it is not in vain na ri koguo eko wina uhoti wa tuhe ngiri na ndamona no nyende tu ndame ha hena ndo maratu irore na biu no mahoto gutuikiria ngiri na ndo magana 317 ona mundu angirutira iki ngiri no rete kuhota ngiri iki 5 ituthige kwigomira ni njo ni tungima hatu na kanyamu kegega to tha icio ndaruthirie ndio na twina ciringi ngiri 12 no mundu wi haha othi angijikiria ngiri kana uri kuhota 5 ni njo no tuhota gukinyukia kinya riga nona namba ya thimu ni 0706 379 392 yani yo namba ya Mam Virginia. Yes, akirio hau ugukimiona hau nuko gwe ngimihuthira bas maundu macio mothe megukoro memega na mbeca ici tugacikoro tukicihuriria wega muthenya wa Monday nigetha tukorwo tukigura rangi tondu ni turabatara kurikia nyumba iyo na turecigina pastor gore tuhota kumihigura hindi no ya Easter no riu ni undu wa uria maundu makire maingi turakiuga ntukiamba hihi gukirogia dates icio na thank you tucokie ngatho muno kuri andu ari othe matu supportete kuma kiambiriria kia nyumba iyo tutiari ona ndururu nyumba iyo ni nyu mumiakite from scratch kuma gwetha kia nginya haria kinyete umuthi uyu so may God bless you so much. Namba ya thimu ni 0706 879 392 0706 879 392 Ekuruta Virginia Wangari Kamotho aiko wina maku 5 kana ngiri tuko na challenge ya 5 na ya ngiri just briefly to de atwina dakika 25 dakika 25 githira na kumagara to kumagara kugo dakika itigarite 25 challenge ya 5 na ya ngiri uri okuiguitheka ni ekuhota gwika guo no ekeguo na thank you muno tondu Teresio no watuhingurira Teresia Mutunga no watuhingurira challenge ya ngiri mena Phyllis washira ni matuhingurira hindi tuiga challenge riko guo no gutuhingurira challenge ya 500 na uri ongia tutwarithiria ya ngiri nigetha uhoro cio korwo kirikirira oro na ihenya aiko we kwenda kuingira challenge ya ngiri 5 tuikirie ngiri 5 ta iria cikio ni mundu gwitwa Rahab Mujua and may God bless you so much. Kugo namba ya thimu ni 0706 879 392 0706 879 392 nigetha tuhote gukuimoha na wagatu madi tukorwo tukirikiriria uhoro ucio na Ngai ni akumurathimo. Virginia. Yes. Uguga Ngai arorathima baruthi wa thayo Ngai arokurathima makiria muno tondu ona ni njui ni uthiete na ithuĩ rugendo ruru na ni njui rugendo ti ruhuthu na ni uthiete na ithuĩ ukeyumiriria tugakinya haria tukinyite ni tondu ni kuri ndi mundu akinyaga ukaga mundu ngikunyita guoko na reke ngure baruthi no ukorwo ona wina maundu maingi muno na ugi muingi muno kana no ngiaga mundu ngikunyita guoko ndungihota gutorania thank you ni tondu wa kunyita family ino guoko thank you ni tondu wa haria tumanite na haria tukinyanite atuga ni mwathani tondu ona ni andu ingi mari mambagiriria rugendo no makaga kurikia mari hamwe no ni tuonete guoko gwa Ngai na tukauga ni wega thank you muno mutwiroreri wa baruthi wa Thayo TV na Virginia Wangari TV tondu ni njui na inywe mwe haha ni turakena ni tondu ni inywe muhumbite riri uria hanaga kana gikeno kiria ngoragwo nakio maithori maria ndari namo baruthi andu anio matumire maithori macio mathire kwimena kuria ndemenete andu anio matumire njoke kurugama ringi wega na makihumba muturire wakwa muturire wa ciana tugikona miturire mithaka ni tondu wao koguo turacokia ngatho tukauga thank you muno makiria ni tondu o umwe wanyu wa neima baruthi meimaga nginya ona nduigwaga ngiuga uhoro wa ciana kana ki kuria
na kunywa ukona mundu arakira akauga ngurira ciana icio mutu ngurira ciana icio nguo Baruthi tondu we ni ukite ni ucerete kuria Dr. Ngaruiya ni aracerire ona ati kuhunia twana tatu uguo turie tunywe twana tatu uhote gutuhumba na kuri na ngia nene it is not easy no andu ani matumire urugendo ru ruhuthire na nyone ri rwega tondu ginya ciana icio ikaheo ginya githomo ni tuge ni kire githomo kira gwa kia free na to githomo o uguo ukona ati mundu ucio ni ararumirira ginya mwana wake uguo ni maundu maingi muno mangaruriire kuria Baruthi tondu ona mikomere ona marire maciorono no cio wi hau metha-ini no manjiteire mundu akanjira hena gitanda kia ukawoe na miringiti twarira ciana cithie ciehumbire uguo nie ni njoketie ngatho cia mwanya muno makiria na makiria muno na kundeithia tondu ni guku ni kuo gwitagwo guteithio tondu ona itura riria ndirathi ona riria gukinya hau mauga mutumia uria nyumba uria wina nyumba iria thaka uria kuhana ni mandeithitie ona ginya kuri andu hihi ona kuri mundu ngiacuthiriirio guo akiona muico wakwa ona akiona it is over no nigenaga muno Baruthi wa Thayo TV na Virginia wa Ngari TV tondu ni muonanitie ati it is not over ni mukindeithia mukituma ati ona ngiumagara handu ni njigua ndi na gikeno ona ni ndeiguaga Baruthi etariu hindi turari kwa mathiko ma Dr. Ngaruiya na kuu kwao no ndirari na fans ciakwa kaigua andu makiwa Virginia ni tukenaga hindi ria yothe turakuona no kona andu acio ni makena ginya ithithi ciao na makwenda ginya muhurwo na obisha the same time o uria turari turari kwa knighthood is your fan na bado ni wako kujeragia kiroko na no make sure ni muonana ni turathire mathiko kwao pole sana tondu matigirwo ni sister yao marendete muno makiria no ni ndirakenire muno ni ndiraheirwo kanya ni ndirainire ni join maronia twarie ciugo igire ithatu and these people were more than happy ni marakenire muno tondu ginya twarora comment-ini ciao ni marakenire na ni matwanite na ithue uguo Baruthi andu atutiamenyanire nao o uguo ati tondu ndimeraga ati oro wa channel ici citu titairie ingi ithu ni tu charanagia ginya na makinya tondu that time ni tu knighthood abiririe Virginia wa Ngari tene muno ni one of andu aria mambiririe kiambiriria no tutire tuonana no ni turathire ginya turonana maitho kwa maitho koguo ni turakena tondu wira uyu na turaruta wa nyumba eno turaruta tondu ni turamenya ati ithuothe ithuothe turi a nyumba na turi a kirathimo o uguo wauga koguo ni ngenete muno Virginia wa Ngari TV na Baruthi wa Thayo ni tondu woguo mwikite na nikio turacarania ati ona mundu agikorwo na kaundu ni mutuhuragira ona ithue tukeyumiria na tugakorwo tukiaria horo ucio uguo Ngai wa mwaro murathima muno makiria na ni ngenete so far mali tumefika yes wow that's good thank you Othithite wega muno makiria thank you Millicent no igira thini wa challenge thank you so much Lucy no igira na 500 God bless you so much Elizabeth na no igira na 500 challenge ni God bless you so much ona we thank you muno mundu gwitwo Millicent may God bless you so much thank you na mundu supportira kiria na kio ndikagweta challenge uge ati Baruthi wiga 5 na ni ngwenda wiki ngirithano we kiri ukuhota ona tatu no njuge 5 na igwe we wina 200 nigukugirie kuruta macio meri nigetha tuhote kuhiuka na ihenya mundu to Lydia maruga I have sent 2250 but it will take time kufika because of the method I used the method itagwo poape no go tukinyira mundu gwitwo Lydia may God bless you so much ugo twina ciringi 15 na 250 15 na 250 na no tuthiete wega muno twina 15 na 250 na koguo na baitu ni 0706 0706879392 0706879392 twina dakika nini muno makiri tumana dakika nini ni tondu wa mathaa maitu ni mambire kuhingicana nikoguo undu tukawika madwi wothe hamwe na madi ithiri wagika na tika kimenderia ginya kiria niko kanacio ni tukaimwenderia surprise ira hirwo ni Davis muthenya ucio wa Monday
na koguo ntwaye koro ha muthenya wa Monday. So 0706879392 0706879392 ikuruta Virginia Wangari Kamotho turacaria mbeca cia rangi kuri we woka thaa ici rangi uria turoiga niguo wa hakwo ri gutiri maundu maingi tureka tutigetie rangi wardrobe cia thiini na matawa nigetha tuhote kurikiriria nyumba eno na koguo ndirona burden iria nene tari rangi niguo ifati rangi nikio kindu kiria thaa ici tutigetie tungiuga ati kia goro nira no aja maundu macio by the way maundu macio mangi mothe ri thiini ni kuhake actually thiini othangu thiini wothe ni muhake wa thiini ni muhake na thairu cie sawa nduguo no cio wanja niguo kakwo tumirango ya thiini mirango okay riu no wakiona uhoro uyu ni kurikia turarikia korona mwitikire turikie ri ndigocihe mundu tangikana akiona nyumba yake hinguru watu wanaweza furahia sana mundu anete nyumba ya marketeo ikihingurwo Nikoguo 0706 ndome nyumba eno kuhingurithia nyumba nyingi muno iria ikwamite. Amen. Nikoguo no wega tumirikangie nigetha ona aria matagiakite makoma makimenya mari in the process kana rugendo ne rwambiriria rwa gukorwo magiaka tugutire mundu tegwaka mundu othe urutite mbeca haha. Amen. Amen. Gutire mundu tegwaka nikoguo titoho we urutite kanyamu guku tondu nyumba eno nikuhingurithio na yaku iria kwamite. Riu that is so nice. Haya, namba ni 0706879392. Gugeta kwena challenge ya 500 na ngiri na ngiri na ngiri 5 ona challenge ya 200 ndukaigua ati wi murituhire kiria Ngai agukuhotithia thiini wa ndagika ici twatige 16. Ni ndiramenya ira turari na inyuĩ na ndiretia mbeca nyingĩ muno no riri riu Virginia ne acera riu ithita kimurekereria uguo kanyamu karia tukuona ri akiri kega tukongerera muthenya wa Monday. Yes, ndo to boostere kanyamu karia tukuona ri tukaikia haria he Monday nigetha turikiririe mwako orocio actually Monday tugakorwo tukihuriria cia rangi nigetha turikie kuma hau no matawa wardrobe tuhingure mucii nego tugere tondu maina rikoguo ninaigua fikiri zwashiriga I receive in Jesus name ha nyumba irahinguka ni undu wa nyumba eno ya mam na thank you muno Grace ni atuikirie ciringi 5,000 thank you muno Grace may God bless you so much ndukuguo ne kuga twena ciringi 20 na 250 tuongerera itukona cia ku boost muthenya wa Monday tukirikiriria muci urikire akirio rangi kindu kire tungiwa kingi tuhehe kinene muno na ona ati rangi yakina goroguo no we ni Kenya tha ici wiki ni nene kindu kuongererwo urathie gukora ona tutiwe kana agithie kurihaga goro ugiumo uguo gugu twacokeria Ngai ngatho ni tondu ni atwikite wega iguru ria maundu mothe na mucio ni kurikiria urarikiria na ominga itu kurathima atwikiria ciringi 1,000 may God bless you so much. Rugo twina ciringi 21 twina ciringi 21 na 250 na tuthiete wega muno makiria na Ngai wa mwero murathima inyuo othe muraikia kanyamu turikiririe mucio uyu rangi ni ki pastor akenire ndateberia gutheka akenire na riu ni ndiendaga gutheka tondu angitheka theke kumenyeka hena undu Ramogithio ni mutungatiri mwenzenu itagwo Reverend Victor Githu. Wow. Reverend Victor Githu our son na nitumwendete muno ngurika hindi akurari na trolling ya online ya hurire mena mami wao tumete kuraihu nao aya andu arathekiri muthenya wa ira augire andu mamwitira gakware nacio mamwitira gakware mutia gwita ndungata Ngai gakware inyuĩ mutie maguta macio ungiona maguta macio na barothi ndari na macio ko mutiganete ndungata ya Ngai gakware ringi na ndamukani ino arito ra Jesus no ne hendo modeli Victor we umie ona rugo guko media let me tell you Victor every time watu ikate no igira limu raitini he mundu uri kuruma gwa ndakui tegwa ngere akafire ingi cia murumaga no na itimwe oguo ri kirumi kiu ni gitinge ndura tondu ri mundu uyu ona ndaretwo ta mundu witu ndira rari na confidence akiuga andu mametaga kware ana tita kindu arauga
Ndamurire. Uko chonjo. Aikare kijeshi. Wewe ndio uke uhuje Gitengera. That's good. Yeah, nataka kuja kuhubiri kanisa kwetu. Very good. Yeah. Regire atwirorera muno na ageithie mami wao. Yeah. Yes. Helen ni atwikirie ciringi 500. May God bless you so much Helen. Asante sana. No ngira to boost ni undu wa muthenya wa Monday. Ici turetha cia ku boost muthenya wa Monday na nigetha tugihurirerie cia rangi na Ngai ni agukurathima muno. Naomi ni atwikirie ciringi 500. Uyu ni Naomi ungi atwikirie ciringi 500. May God bless you so much. Asante sana. Ngai woye Caroline muthoni ni confess. Mapi confession. Ti woye sorry haki pia mimi nilikaita gakware. Sonjandika. Ni Caroline ni mami ya Caroline ni ahonoka ni mwega. No igothe. No tiri kindu kigata ku confess by the way. Utiri kindu kigata ku confess. Ai dere bishop. Ai de gamono. Yeah. Mundu wetwa mathawangu Ngai ni gukuririkana muno makiria. Mungu atakukumbuka. Ni gukuririkana na njira nene muno makiria. Kathiri ni aroiga ati pastor ndoyaga thimu. Kathiri ni ngurega. Pastor ni oyaga thimu no hari otakinyirirwo. Njira mundu ni hari ihinda riaku na ni hari ihinda riongi. Na mimi ndio ile thimu nginya baba aranjira atire mena my brother to ni twathire gwito maguta ni magire no ndio na thina wa maguta. Riu ndanindikire kugucia ngari imwe. Wici Virginia hau ni ya wici yari ha faraidi ndamiguciri kuma hau nginya muci gwitu twathi kugura maguta ri tubi andu gwitu mathi makagura na mitungi magakwenderia lita 250 biashara riu nige twagura ri tuoni maguta 500 ndoire thimu nginya baba akijia my brother mena baba makijia riu haria gwakinya ngime ndikigura raini igiri ta ndagura raini igiri ri nitachanganya hao watu na kuna kitu mimi nilisema namba yako onoko ina murogi onoko ina ngoma mwenyewe na jaga thimu taruira ona kuri andu maranjetereire kina Aris they are waiting for me to pray for them no mundu rani deliverance gwitu kanitha-ini ira ona mundu rakiri ugo ndagitari wa Kenya ta ona ndananyona aumire ahurire thimu thiko thaa 3 cia utuku ona dananyiti mundu ngurari kuwe rumite US ageririo akonyona araremo aurire thimu tuko kindo thaa 5 no mie ndarikia thaa 3 ndathikia cha yuthi kwa nyumba yuthi maroka ndia marugeire to are nginya thaa 7 riu umwari wa ithe witu shaurire thimu aranjia ni pastor odekere muno dana gukua no angikoro wira ucio rutaga tahageria kuhura thimu haria kuingirira kana ugatiga message call me back WhatsApp, call me back. I'll take time to call you back if God willing. Never do they kugo I'll call you back. My brother wali menigiria sana na my sister. Na youth ya gwito. Maraje ati ndia sejia role me. Ate Ohoro tukiuwi. Ndio kwa na ndo US mono. Yes. Na kwa na Matunda nioka. Sasa niombe mimi na familia yangu laying my sister to rest today in USA. Na ndio cio ni mahutangitio iganona gaito muhe thayu tondu na nginya night hood gaming hari ungi etagwo Queen Esther gaito muhe thayu ndio kindu na nigugira ha mitambo-ini onako watuhire murigo na mundu wa mitambo no ndaheire namba yake ya thimu producer itu ndaheire namba na ndaheire namba yake ya thimu wakati nilikuwa niko na mzigo wa kuombea watu wa diaspora sana tugatungana nao we need a prayer for 30 minutes tunakarikia ndio ndaheire namba ya producer wako na ke producer ndaheire ni dora riri nijue principle tajia wigwete atene tutunganire igwe nani ndo hoire ndigigirika ko wewe gwatie Gadia kwaria mitambo ile tugucira ule mathaa maitũ gũthio marathira twina ndagĩka 8 ndina ndagĩka 8 cia gũkorwo tukĩrĩkĩrĩria tura boost kĩrĩa tugakorwo tũgĩka atĩ mũthenya wa Monday na kũgwa rĩ itikira gũtũikĩrĩria kanyamũ karĩa tũgahota ku boost mũthenya wa Monday tũgĩuka kũrũgama kĩrĩa mũgũtũma nginya during the weekend ona arĩa megũkĩona tũima live gĩkuonganĩrĩrio gĩothe
tugakiongerera haria muthenya wa mande tukingire live tuge twina kena nigetha tukorwo tugithii ugo turikiriirie twarikia horo wa rangi twikire matawa na wardrobe cia thiini nyumba nini gwikorwo ita itanda riu hau gatari andu merutire mundu akuga ni nguheana gitanda uri ungi ni nguheana kina korwo ucio turikie na tuingire nyumba Ezekiel, Faruthi, check your account. I sent 5,000. Alright. Iya, by the way, Ezekiel yathire ko. Ezekiel ali okuo. Kanore. Ezekiel ni gukuhurire. There is a reason hebe shora tumite na ni gukuhurire. Ame Ezekiel automagira na Western Union. Nuno atume Western Union ithatu acoke thitu nyamu tutuo. Athari. Rĩu thia wengi gari gwathiriri akuna me hari ande na hari enje gona gucirutira na ndenda kuthira wa remit ugu na kibarua kiritu riu nyuma gwakwa ngathie TRM ngaruta kamwe tondu ngiruta twiri ndugita twiri bengi nimo ngacoka nyumba rucio ningi ngoima ha ni undu wa Ezekiel ngathie TRM ngaruta kange ngacoka nyumba Ezekiel ni ucio wa kundi hari andu atume na remit cingiri orimwe kibarua kiria heaga na niguo nginya gutire maguta maraga mapeto weze ngio tu kurwa riu riu ithe duana ni andu ri kumbe ona to mo riu ni ato maciringi 5,000 ato mo no Western Union jokio kuria jokagia weze ngio we tu kugicio no be no ngai no muhokeku na actually nikio kiratuma nguhurire tondu watumire tuli thiti tuiganona na dia to understand ona raiu hebesha ndirarutire ndo na njani cia kiru njikarite ona cio nginya unjire nikio ngugwethaga nikuguo thank you tondu icio ni igukirutwo ciringi 5,000 na ndireciria atiriri ngugutumira ngucituma haha kuma kwi account yakwa ndigia guciruta nigetha ngoro icio korwo ri mwega yes no gira tuongerera 0706 mama hena beo 879392 0706 879392 kana 0700 669503 yes good no tuthiete wega na thank you muno makiria Ezekiel bale ngine tukurwera thutha wa hema Catherine igani agatuma muthenya wa rucio thank you muno makiria Catherine asanti na may God bless you so much no tuthiete wega ndoka ni ciingira yes zimefika na tukithiete wega biyo tondu tukena ngiri 26 na magana meri ma 50 amen ndona boost ya made no turamihura niguo mamu ni mo oke na nyamu iria twari twendia ariga neiko twatura baba kira miaka 50 akena miaka 50 ari muthenya wa made tugagikorwo na ihinda riu ria gugika gukiendia Faruthi urauga horo wa miaka 50 no ndu ni amakorwo magituona na ndigikinyite o 50 ite ya 50 ndu ndukimenya no uratuona Faruthi kwenda ku itagikinya ndona na riu ona doctor gwiciritie ni kinyete I withdraw my statement with immediate effect ikinyete 50 ikinyete so Faruthi umenyete online na twi mitambo ina twi TV ni gukiuga miaka eri ya mundu enayo wega ona ndio hedi ya birthday ya 50 iko imo ginya diaspora birthday ya miaka 50 ikugwagira birthday ni muri wake birthday yakwa ni ya 28 July na ni ngoragwo di 2nd July wenda kuona no tunyitithanie kana ni gukura no tunyitithanie ndawatiga gwikura ihu muno ri nyumba ni njo ne gukwerekete na tukahingura ri tuko twikite na tukahingirwo no hanini ngekirwo muthenya ucio reke tugekira handu hangi but it's okay basta gutire gothomire me basa igwe no jitekirire ya bishop not a bishop uri andu ngai ni kurigia turarigia twina ndagika 3 na network itu ni ratugia muno ndamenya uri no ngo no tete na tukigira kuma na issue ya network ma bit slow but tangalia baadaye kuguo Ezekiel we
aya ndikwari horo waku tukwari thutha wa hema ruri turetherera kindu gia kukongerera tondu mo tutiuma na time nene rikuguo ni tukugeragia kuongerera kana ku boost kiria tugakorwo tukigerera muthenya wa Monday niga tuiga murigo uria thaici twine guo munene thiini wa nyumba ya Virginia murigo uria twine guo munene thiini wa nyumba ya Virginia ni rangi peke yake rangi ucio rahakwo nyumba ino nanja na wothe roka ciringi 470,000 470,000 na koguo ri thiini wa 470,000 tu kwethagirira kanyamu kanini gako boost nigetha muthenya wa Monday tuingira live turiki uhoro ucio ni Monday tugetha cia rangi na irike na ugere gutuika mugeni wa muthenya ucio wa Monday whether online kana kwirehe ni wega makiria nigetha tukahota kurikiriria uhoro ucio na igo matunda faruthi wacha kuharibia mamsoko nini tulikuwa tumeongea na hao watu kuna vitu tunapika na wao kwa hivyo wacha is something cooking something we are cooking so wacha itokee vizuri. All right. Sawa thank you. Tukongo twina ndagika imwe ya uko tukirigiria na muthenya wa Monday tugakorwo haha koguo aria meguthie na mbere maikitie muthenya wa Monday tukoiga kiria twina kio na nigetha at least tuhote kurikiriria cia rangi twarikia uhoro wa rangi imagine nyumba ihake rangi na ina gate na nejikire rugiri na ina thitima na nejikire kaburo na nejikire sitakote tairo na kigiothe nyumba ithie to ikaro ngo tugakorwo tugithie kurikiriria fact macio mangiona ni wega riu no tuhote ya hakwa rangi mundu macio wangiona no turikirie site ri tutamalizia kwa site kuguo no rangi ko ngai angikuhe murigo wa gukorwo ugiparticipate thiini wa rangi to ni kurikia turarikia nyumba uigwe fio no akuithio murigo wa ciringi 50,000 kana uigwe no akuithio murigo wa ciringi 30,000 uigwe no akuithio murigo wa ciringi 100,000 180 120 110 tuikirie mamu akorwo nacio na by muthenya wa Monday na ona ntukagweta andu aria megutuma ona toima live tugakorwo tukimagweta so ngai witũ mũrathime mũno makiria Alicia wikuri ya Finland geithika muno makiria faruthi Miss V and Pastor or Miss Virginia okay Pastor watching from Finland geithiria do Finland muno makiria uhoro ucio korwo ri mwega so koguo muthenya wa Monday nitugoka kurikiriria cia rangi na nyumba tukorwo tukiambia kuona utheri wa gukorwo ikihinguka ikihingorwo koguo rangi rikio kibarwo kiria kinene twina kio twarikia uhoro wa rangi bas kukungene nywe kuregereria na ni joy ni megukorwo mathiite ugu mahikahikite tukamburo nigetha undu ucio korwo ri mwega actually ambiriria ku joke nigetha tuhingure nyumba tondu we are not far ahead from ndura tunyamu tuga ndagiukire icerire ndimenya goimaga ku kwe tunyamu ndio kana ikoragwo na thina ucio kana oni hena tu visa tungi no riu kiria video cito cire namba cito go waigua doctor akiugari ikona mundu wothe ugathie kuhingura WhatsApp ugakora tu video ndio kana moi tunyamu tu he muthenya ndirathire ku delete andu ha ku delete na ku block ri indu nyamu cine cijanganyaga kararuga kiria kararuga group-ini kuisha group andu mararagia uhoro wa mathiko ngai mbica iraruga hau riu no gugicokia ngatho tondu andu aria ma understandaga maundu tondu kaira andu manjuria niki Virginia wa post niki gwathie na ni thengio muno ni tondu aria mona atu maundu tau makahiuka gukuya tondu ni nyamu yo kuri andu ikinyaga yage kuma na ni rero ati we ni wo postire nuona ikoguo tunyamu tu turona andu mahote kuhuthira thimu wega tondu ona no ugiikie group ni kana utumire bishop wanyu nona karuge rwa makanitha rwa makanitha ikoguo ri tukurikiria hau muthenya wa umuthi tuima ha turathi kuria Balozi Ridge ni undu wa kuheana cia ithano cia Balozi Ridge gatagati ka maundu macio mangi
kuri acio the matuma Ngai witũ mũrathime mũno makiria na muonekanire tucemanie muthenya wa Monday tukirikiriria gwetha cia rangi twambiririe kuona fununu cia nyumba yo gukorwo ikihingurwo anytime from now ya hakwa rangi na wardrobe na thitima bulb na actually bulb na tukiria tuothe nyumba ikorwo ready ya guikarwo na guci mundu muguke umukenu na Virginia koguo tamarikiria namba yaku nigetha mundu uguka agwa tuma live ende guikiriria aigwe ni gukua murigo wa 50 top up thiini wa kiria kitwongerera hau kana igwe muthenya wa Monday ni akende gutwika mugeni na no atuhe 100 we shall allow you to do that on Monday. Amen. God bless you so much. Santeni sana. Namba ni 0706 879 392 0706 879 392 kana 0700 669 503. Good. Yes. Thank you so much. Pastor, thank you. So God bless you so much. Na tugetiria mundu ina roria tarahuthira mugunda tarahuthira ni turacienda twakire tutungatire Ngai bali ndo hiyo mundu ina ngari tarahuthira rori pick up kana mugunda tarahuthira anengere jakire Ngai kanitha. Good. Na twarikia. Amen. Well, so thank you so much.